ndo wa guthina mbere gwikana ne ndona ni mwendete Joyce wa mama muno reke tunyitagirire aini aya riu mena hinya na maratuinira tuma support tondu kiheo kiu kiao ni kiheo kiagire gukorwo gikira matu reke tombe turore mohoro maitu na njira nguhi nigetha tabarira yake muri Mike Jenga akorwo agitwarithia na muthe munya Friday makoma kiroro horo wa unduire witu ruhonge rwa umemerekia bururi-ini CA niruo rotetwo ni kurutira session ithatu cia TV mukana wa gukanjirwo marua ma umemerekia angoro ni iguthie na mbere na kumemerekia imwe kwa imwe mirurungano ya mung'ethaniro atongoria matiganite maugite marua maria matumeirwo session ici ni ruhonge ruu mari na itanya ria kuingirira na kuhatika wiyathi wa nyumba cia mohoro hamwe na kuguoyohia andiki a mohoro na amemerekia. Ruhonge rwa umemerekia bururi-ini CA ruri gatagati ga kihuhukanio kumana na mbukirira iria rutungitio ni Akenya na atongoria ngathi itiganite ni kugeria kuingirira na guthoga wiyathi wa nyumba cia mohoro. Ruhonge ruru ruorotete ceceni ithathatu cia TV rukiuga ni iragararirie mitaratara ya umemerekia hindi ya mirurungano ya mung'ethaniro na njira ya kuonania mbica cia imwe kwa imwe muthenya wa Jumatatu. Murugamiriri munene wa ruhonge ruru Ezra Chiloba augite umemerekia wa ceceni ici ni uronanirie mbica cia wagagu igicogera muingi hamwe na kwagagia thayo wa muingi na urumwe wa bururi. Marua ma Chiloba mathiete na mbere na kurutira ceceni ici mikana kihiri akiuga wagi wa gufuata mitaratara iria igathikitwo ugucungiriria marua ma ceceni ici gukanjwo o rio. CA kirutira nyumba cia mohoro mikana onayo neruteirwo mukana ni gikundi gitare gya githirikari gya Katiba Institute kuhetokera wakiri Ochieng Dudley. Katiba Institute merite CA na Ezra Chiloba ati ndumiriri yao kuri nyumba cia mohoro ni ugwati hari wiyathi wa ceceni ici na nigeria ria gucokera njama ya kuhuria ceceni itiganite ta uria ruhonge ruru rwekire mwaka-ini wa 2018 riria rwahoririe ceceni ithano. Katiba Institute mogereire ikinya ria CA ni ria gucokia bururi matuko-ini ma tene ma wagarari wa wiyathi wa nyumba cia mohoro. Katiba Institute marutire CA mukano wa mathaa 24 makoro mateaneirie ndumiriri ya Ezra Chiloba iria ni mugaru wa watho mathitwo manengera ni marua maria mandikeirie o ceceni iria magwetete hamwe na rekodi ya mucemanio uria maratavanirie na gukinyaniria itua ria ati ceceni ici ni iragararirie watho wa umemerekia. Ndumiriri ino ya CA yukirirwo ni atongoria matiganite makiuga ino ni njama ya gucokia bururi na thutha kuhe maabitha a borithi gwika uria mekwenda hindi ya mirurungano hamwe na gukinyangiriria wiyathi wa andiki na nyumba cia mohoro uria ugiteirwo ni gatiba. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. Democracy ama demokrasia inahitaji mambo kadhaa. Jambo moja ya muhimu sana ni free media ama vyombo vya habari ambayo iko huru ya control ya serikali. Na ni vizuri sana kwamba wakati wanafanya kazi yao wafanye bila kusitishwa ama kukua control na serikali. Irifotera Inooro TV retwaria kwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithatu uguo ni kuga mohoro mangi na njira nguhi ona ciahanda thaa ithano cia rucine. Kahinda gaka ni kahinda ga tabarira yake muri tondu kimuri kenjagia thaa ithatu nginyagia thaa ithano cia rucine. Gaka ni kahinda ga gutwara mwena uria ungi nigetha tucemanie na mutabania wa tabarira ya umuthi ne hubite matonyo ma unduire Mike Jenga kana Jenga Wambu. Iko hana tia rucine ruru gutirikana yo na hanini yende mugaciko mbare ya Nyathirai na hamarika mere mawathani ni ndi Mwangi wewe muboi wa mbare ya Mbu na marika mawathani nyumwe gitine kana ni Maina no twetereire ituika no nginya muto hake tutingirekereria gitirehagirirwo ro mutingio korogo mugia herai aca hengwaro turendu tutware tumurehere no tugucicaria niguo kuhana atia gutuika nayo na hanini no thayo muingi na mbura no irathi na mbere na kuringa mbura ithiete na mbere muno na ithuĩ kuria gwitu kundu gugwitwo Mwemutore na ithuĩ no kiriro kinene muno nike ningi twina muthuri ukoretwo ari mugumo uria witagwo mugumo munene kuria gwitu Mwemuto niguo muthuri ugwitwo Peter Githuku Muithore no rari chairman wa kiama kia mwaki wa Mwemuto
nĩ arahurũkire thutha wa ndwari ya kahinda na tugakira family na muno nĩ athuri arĩa atĩ ũmwagĩte kwĩna function kwanyu ũmwagĩte no ũkaigua ũkarigwo kakũrathi atĩa nĩ mũthuri wa bata mũno tũrakĩte ũrakĩhurũkire no nĩ kũhurũka ti gũkua kũu werũ wa mũkaga arokĩamũkĩrwo nĩ ngomi ciao mũndũ mũnyinyi no ũkuaga na agakua maũgĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe arai namo mũthuri wa rika rĩake nĩ kũhurũka nĩ wega mũno pole sana kũrĩ family yake na tukakiuga Ngai ekaga kwenda gwake kĩharo nĩ gĩaku ndĩamenya no mũrathi na mbere na kwenjera kĩrĩra no tũrathi na mbere na kwenjera kĩrĩra nĩ ũkũririkana twĩhana mũthuri gwĩtwo Kaguthi iyo na mũndũ wĩtwo Dr. Evans na Bishofu Jirini nĩ twanjĩrĩirie ũndũ wĩgiĩ mũndũrũme na mũgambo wake athuri atũ ĩno haha no nginyagia twambe tũhutĩrie ũhoro ũcio hanini tondũ mũndũrũme mũgĩkũyũ mũgambo wake ũrathiĩ ũhihinyĩtwo rĩrĩ rĩngĩ ndĩraigua akĩrurumĩria no soprano araruta wega mũno kĩharo nĩ kĩanyu asante nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Jagaboi o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ no cio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma wakairia tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ reke twĩgĩre akiuga nego gaciaro na bugi matoma tagigua urathi andu itura thagirwo ndurathi nduigagio ni nyamu mundu mugia oya gakirira ina gatwiria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mucie thiukarathimo ikirathimo giaku gikwanyu nyene kwegera ni kwicokera aria ndatigire irathimo wene okwegera niĩ nĩ ngwegera arĩa ndatigire irathimo mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ wĩyathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai atua kũinũka gĩcokia ithaka ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo ndwari kuona thĩna igĩtwĩo ata mũcibi mbĩrĩra mĩciĩ cio njĩingĩ tũtũragia ndawa mĩhuko tokũhonoka nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ niĩ nĩ ngwĩrĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩrĩra niĩ nĩ ngwĩrĩra arĩa ndatigire irathimo wakua na thire arĩa watigai ũmenye nĩo makarĩhio Gĩkũyũ gitũ ngundia ngomi ndĩhoreragio na mahoya njohi ya njũrio ya mũhĩrĩga mbũri cia wũihwa nĩcio cia gũtũria Kĩnyatta niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo Dwari
akobia jagaria etona ne mwaregire kuracia thire ni uri hoitira thimiro na itweto kendia thire utari hono horogi uthoni ti dothoni ni urata ni thogora wa kirathimo gikuyu gitu na mburi mwerirwo ni guraragirio toginyo korona mamilioni tukamuracia muracie mweti mutunyani yene kwegera ni kwecokera aria ndatigire irathimo wene ukwegera yene kwegera aria ndatigire irathimo Sione kiani warorere niwe oigaga tiega na kera doitoto wekona isayo igire tokaninirwe mudomo wa mugitwarema sokai magoma no majira musareririe gai wanyu we watumaga na kemathige na gukoneka iritu atheru musarie itu mumenye itu musokerere imutore oginya mukaigania yene kwegera ne kwecokera aria ndatigire irathimo wene ukwegera yene kwegera aria ndatigire irathimo Karaoke wambege ogaciko wambare ya roheni Kamaru wa Kirige Bucero cio wambare ya Keiro mwira wira ne monene mbere Gikuyu gitu turia gogoni tuturagio ni magogona Ng'ondu ni ireithio na ireithio nyingĩ nĩcio tũthaithanaga nacio Gikuyu augire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu Gikuyu augire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu Karaja wa Mwangi Muitharando wa mbare ya Muroria Muthuri ũgwe tokomo wa Muigai Anjĩrire njohi ndĩonagio riũa ndĩonagio yũkere rika rĩaku yũkamere Asante sana no geithika haria hothe uri muthuriti Muigai wa Njoroge njigua kugeithia muno hari ngeithagia kwiragwo njohi ndionagio riũa niki tondu matinyua njohi muthenya muthenya ni mathaa ma wira andu magikimenyua riũa ritarĩ rathwari megukiruta wira ũrĩkũ uguo ndionagio riũa yaonio riũa nikio turenda kwaria ũhoro wa mũndũrũme ũyũ ũrokaga rũcinĩ thinacara kirabu ati kuruta roko akiruta roko ri akaima na fulemu murango gathi murango gathi gugathwa atari kindu enakio. It's very sad ni horo wikiha muno abo mageithie kende mugeithie mwiroreri ngumugeithia ndi munyite ugeni tabarire ni itu yake muri aunduire witu uyu ndetagwo Karaja wa Mwangi Muithirando wa mbare ya Muroria Muihwa na Angui mbare ya Mwenda kana Ithiegeni amarika meri mukuri wa thi kana mawathani ndwari karia maina gaciarwo ni Mwangi muthuri wa kiama na ndungata yake muno na uguo njenga kigwetire no twetereire ituika gitu kihumo ni kuria rwathia Angui hoka thuri aria meho no makiguaga tukiaria getha twagia na ituika tusane njano njeru ya tugucana tucokie rwirigo rwa moyo kuyo tucokie migiro getha mundurume uyu turenda kwari horo wake tuhote kumwikirira rwirigo na rwirigo ruria tugwikira ni rwa migiro getha mundu akamenyaga ikinyerere gukinya mundu maria akanitio na maria etikiritio. Gikuyu giatuire uguo ni tondu
ona ng'ombe ongeaga gucirigira no ire tuha tuirigire andu aitu nigetha wathie industrial area ukaga Mugikuyu wathie Kamiti ukaga Mugikuyu kiria gitumaga Mugikuyu athomwo kuu tondu ni eka maundu maria me mugiro na basically turaiga ituika tondu maundu ma mothe mekikite Mwangi agiathanaga uguo na maina uyu ngwiciria ni muirungu tondu oka kurunga jano sisano jero ituika ria mwico ni ria 1890 something ona githiti specific date ugithoma ibuku ria Facing Mount Kenya uguo ni kuga ngari ndire yaharuka thimu ndire yaharuka Mugikuyu rakura umuthi na ndenda kwira andu aitu kamwira Wachira wa Kiboi etamburukitie kamwana kaurona umuthi kegwaku ni guko muthuri wa rucio tuturanegenaga tukoiga ni manyuire njohi no tukariganirwo atiriri minister wa rucio ona CS wa rucio muthuri wa rucio baba wa rucio jaji wa rucio ni waya twinao so uguo turona mahana ri uguo niguo gwakorwo rucio ke turari horo wa ruthiomi twakumahekirira kia Gikuyu rucio gutigakona andu makaria Gikuyu mwana wa Kahii Njenga gutire mundu urite reri-ini ta mwana wa Kahii urigwa maundu ma mageism ni ndirenda kuria thuri na ndihoke ma kanitha na thuri ya kiama tukunyitana nigetha tuhote guthara mwana wa Kahii Njenga wathi gicagi ukoraga andu maragwitia kibao jina keni ndakwira tucine kona ungi wi mutaro ngarigwa atiriri andu ayo theri me mutaro angi meku ni product ya ureri uria wikuo na ureri uria wikuo ri twakioya mwana tumutwara kanitha aikinya handu ri agaituika muthuri wa kiama no kiama ni hindi kiragikura ngakiurania atiriri kanitha gitikire tu na ni nguria Ngaca wa Njiriri na thuri acio murari nao debate yo ni kwenda iruru na njira ya thiini tukiurania atiriri Mugikuyu uyu anywa njohi akoma mutarori Mugikuyu wari mundu guciara ri Mugikuyu uyu wari athina nginya ati mwana wa Kahii ndarahota kuhikania umuthi uyu niguo turona na thari tari ciana no ngitikia oro uyu ngithie kure icagi-ini kirima giki ha Mount Kenya ngithie icagi icio ciao ni hurirwo nginya thimu ni andu nitucokie uithe ngithikiriria andu mathina maria nie njiguaga mundu ambagia na statement ithatu statement ya mbere gwa mundu akwira nie ri baba na mami ri ni matiganire hau niho thina wambagia kaigua mundu ngekwira nie ri mami ri ndahikire kaigua wa gatatu oka nake akaigua riu nie ri baba witu ri uria wanjiarire ri tiwe wanderire ukona ciana citari na uithe nicio cikona mathina maria maingi muno ona ugithikiriria mundu na Wachira ni njui na maundu maya office riria mundu okakwira riu ri nie baba witu ri tutire baba ni umenyaga riu ona no hote kuiga maundu maria mothe gucoka gukwira ona tirararia ungihakwa ndaciaritwo ni muthuri magitigana na mami akihika kungi Wachira no agutarire magongona ta matatu ona mundu statement iyo tu okuga tu mundu akauga nie ri mababa ri ndagurire mami Wachira no hote kuga nginya muturire waturwo ni mwana ucio kana mathina maria matumite okigutwetha uguo tukiari horo wa muthuri ka tukiari horo wa Kahii turari horo wa muthuri turari horo wa kindu gigwitwo uithe wa ciana citu ri wiha thiku ici cingo matha Njenga rwatuikire tari rwimbo ona amwe me proud gukorwo me cingo matha umani ati ni ugwethambia na ni uguthukuma tondu twatuikire guthukuma no uithe wa mwana ucio ri wiha mwana ucio agatuika muthuri wao mwana ucio ri agatigia family atia ya twina ndume na miaka njiguire kamwa kangethe rucini akiuga mundu wa miaka 25 ahurwo aroretio nja ndakaheo kindu kigitigatigiti na nguo ciikirwo kamondo agururwo Mburoti Malindi athia akambia maisha tondu ko twina ciana cia tuhi mundu na miaka 30 ario kwao okiraga akaria kwa nyina akoima gathia gatinda kambi akaria muguka na akanywa njohi na bangi ciake hoina oka akaria kwa nyina agakoma rucini agokira akatia nyina cai na metagia na githuri kinene muno we cai kagutari kuruga guku na ni nyina arera mundu wa miaka 30 ti mutumia wake ni nyina arakuma
ona angĩ maruaga makambia kuona ta maigananire na ithe wao mũndũ akauma itĩria goka kũruma baba wao kĩmwĩra ndarĩ ũndũ ũyũ ũngĩ akaruma nyina kwanja cigo matha mena thĩna mũno akwĩra kĩhĩ gĩakwa tũrorete tũhana ta tũigananire so nĩ kĩrĩro kĩnene mũno tũrarĩra haha na tũtirarĩra tu o kwaria tũroiga twĩke kaũndũ na hena kaũndũ tũretie nawe Njenga kagiĩ bootcamp na nĩ ngwĩciria this is where nĩ tũgwenda tũrehe kaũndũ twanjĩrĩria nĩgetha ciana citũ rĩ cioka rĩ cigatuĩka arũme tarũgamĩra thank you Wakĩboi ngatho nyingĩ mũno nĩguo karibu sana thank you abo mageithie kĩrĩgaine coke tũingĩre haha ici tondũ nĩ iregire mĩtheko nĩguo bio no tũkwaria kĩo Ngai atũigĩte ho na agatũma twarahũke ũmũthĩ ngeithĩka mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri ithuĩ tũrĩ akenu na nĩ ndĩ na thayũ kũrĩa nyũmba nĩ kwega njĩtagwo Wachira wa Kĩboi. Wachira wa Kĩboi akoragwo arĩ mũgathingia wa mbarĩ ya cai nĩ mũthuri wa rika rĩa Maina mũthuri mũciarĩre Mwangi kũrĩa gwitũ Nyeri Teto gatũũra kanini getagwo Mũkarara Nyeri ndokire gwetha warie na nĩkĩo ndĩkĩrĩ mũtũũri wa Ruiru bypass ndagĩkinya gũkũ na nĩgetha tũkĩarie icio citũhĩngĩcaga tũgerie gũcirigicũra tuone kana rwa mondo nĩ rũkarekania na rwa gĩthii getha twĩhande wega ũrĩa twatigirwo nĩ maithe maitũ ithuĩ tugaga nĩ rũirigo rũtũragia andũ nĩ rũirigo rũtũragia andũ na njĩra ya kwĩmenyerera mũtikae kuuma mũthiũrũrũko-inĩ ũrĩa mwathĩtwo naguo ũcio warigicagĩrio ũkarigicĩrio nginya na mũtĩ wĩtagwo mũtĩ getha ng'ombe ĩkiuma ĩkarange wacarĩka kamũtĩ gekagĩrwo rũirigo-inĩ mwena wa na thĩinĩ ũkamba ũkarigicĩrio ũgacoka ũgatema mĩtĩ ĩyo ya mĩtĩ ĩkarwo na thĩinĩ ng'ombe itirigagĩrwo na ikĩngĩ nĩ mahuti makarigicĩria na ng'ombe nĩ ciũĩ itiagĩire kumba hau tondũ nĩcio nĩ harigicĩirio no getha ĩngĩthiĩ ũguo ĩtindĩka haiguĩke rĩ ethagĩrwo mahuti macio ma mũtĩ magekĩrwo na thĩinĩ rĩu nĩgetha moma mahanaga ibati ũrĩa ũngĩranga ibati ũtukũ rĩtigambe rĩu namo mekagĩrwo mũna thĩinĩ getha rũirigo rũrĩa ng'ombe ĩngĩthiĩ tegũtindĩka ka mũndũ ahana ta kũrũga rĩ ĩkaiguĩka nĩ iracarĩka mũno harĩa mũgĩkũyũ ũhĩga mũno akiuga atĩrĩrĩ nacio hinga rĩ itikinyaga iraka rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrenda gwĩka ũndũ mũũru akagerera kũrĩa kũmũ ĩkũndũ gũtakũgamba iraka nĩ manyamũ macio magũcarĩka mũno ũguo agakira hinga ikerwo itigũkinya iraka na kĩo gĩkũyũ kĩamenya atĩ nĩgetha tũkũrigicĩrie waigua akathiĩ kũgamba ũkamenya nĩ mauma rũirigo-inĩ rwanyu rĩ agekĩrĩrwo indo irĩ na inegene ta icio ndauga igwĩtwo mũtĩ nĩgetha ona mũndũ wĩ toro angĩũkĩra nĩ arĩamba kũigua harĩ kĩndũ kĩragera harĩa hatageragwo na kĩu nĩkĩo gĩatũmaga mũtumia mũkũrũ atua kũigwo tondũ mũtumia mũkũrũ nĩ arĩkĩaga toro akagĩrwo hakuhĩ na mwena wa na thĩinĩ ng'ombe irĩ na nja agakĩrwo haha hakuhĩ agĩkorwo cũcũ mũkũrũ nĩgetha rĩrĩa ng'ombe ingĩkorwo ikĩgeria kuma kana mwĩkinaĩ kana maitha marĩa mokaga kuoya ng'ombe rĩ akĩiguĩka harĩ mũndũ wagerera harĩa hatageragĩrwo rĩrĩa kuga twarigicagĩrio na tũkoretwo tũrigicĩirio getha tũikare gatagatĩ gaka karĩa kena ũrugarĩ mũingĩ mũno wa gĩkũyũ gitũ karĩa gatarĩ mbara karĩa gatarĩ mũigua rĩ gũkunya rũirigo-inĩ rũrũ no rĩu nĩho tũrageria kuga atĩrĩrĩ mũndũ witũ auma nja rĩ aumaga heho-inĩ na nĩkĩo ũrageria kuga atĩrĩrĩ yanake aitũ rĩ maikaire kũ me rũirigo-inĩ ka menja na ĩkorwo menja rĩ moimĩire kũ moimĩire ũthome ka moimĩire kũrĩa rũirigo rwarĩ makĩrũga na nja ũguo tũkamenya nĩ maumire no hakĩaga wa kũmakaĩrĩria ko harĩ wa kũmakaĩrĩria aigue nĩ akũigĩte mũtĩ na mũtĩ nĩ wacarĩka rĩ angĩaugire either etane kana amũcokerie o hau okĩra ithuĩ tugaga ng'ombe yauna ndunaga hangĩ ũcokie o harĩa gũkĩire mũkauga mũguĩ wa ũtukũ ũcokerie o hau nduma-inĩ o hau yaunĩre cokerie oha na hau no ho tũrĩ nĩgetha tũirige hamwe ũguo aitũ aya anake morire njĩra na njĩra ya na ngiuga anake ndĩragweta nginya airĩtu morire na njĩra ĩyo ya gũtuĩka atĩ nĩmagũkaĩrĩrio rĩ nĩkĩo twĩhaha tũkaĩrĩrie nĩgetha mũtugo ũrĩa warĩ witũ mwega rĩ mũrũngĩrĩru ũtarĩ mbara nyingĩ gũtũma ũyũ aheo gĩtĩo rĩ akaũmenyerera nĩgetha ta hau Karanja akuga atĩ ona mũndũ nĩ agwĩtĩĩa mũno niĩ ndĩ na ciana ngĩte na mũndũ ũrĩa ngwenda orio agĩte nao akauga ngĩte na ũrĩa nyendete orio nĩ wakwa koguo hau akamba akamenya atĩ nĩma neuna mũgiro ũmwe wa nyũmba itũ nĩ tondũ na kĩrĩa gĩkarũmĩrĩra hau rĩ no magongona
megemaine ona mburi citauma irute wira ucio no riu no irekiruta umenye cio ikwagire uko ikirutira Ngai magongona maguthathaia maria matararutwo riu kurarutwo maguthahura koguo tungeba tunyite ati ni ithuĩ tumaga na tukaumira kwa tutakwagirire tuhuthagira indo citu na njira ingi tukeonjagia makiria gukira uria tungitongiria hari uguo tondu Ngai witu niwo twendete ri niwe thondekete kimuri tugoka guikarira hana nigetha twarie ri kuu nikuo tuhitagira atumia itu twaririe cia mihiriga haha turakora atumia itu ona umuthi kiroko handu tu marakara njara ndigukiuga ndeha ni tuoria mutumia atiri iweri ni wamenyire muhiriga atwira muhiriga ni ndui ni barikala ni ndui twamwira nuona no arorete guthondeka mucie wake uria gu atoi niwe ni wa muhiriga uriku na ni wa baririko ithuĩ tuikaraga atia uguo tukaria haha tukera mundu atiriri uikaraga uu nigetha muturire ukuhuthire ugia ciana ugacitua muturire ukuhuthire ukoragwo rwa muhiriga uyu na muhiriga uyu ni uri migiro yaguo ino neno na mauthi manyu ri monekaga mata maria juga maitu ni magathigia na ngikeana magathigia tuhari koguo ni turi baria turoragia na nigetha muturire uyu gituhuthire koguo uthingu na wagiriru wa maitho ma Ngai ri niguo rituma maitho ma Ngai matwende ni undu wale turi ko tutherete otherwise gikori nikio kana giko gia guthahari nikio kirituma Ngai atwehagirire riu nikio rakigwa wakira handu hothe nobu ati nginya mwana ucio reretwo ri ona ndari kindu kingi gia kuigwa rathithi na gwitikira ndironire kana ira social media ini kibande gatembete mwena wa na thiini gakatumbirira bangi iri kabacha na cindano uguo no ngikaboro kuigwa ta kuguru no kamwana ga form 1 karigwa atiriri iratinagio nginya na magathi nigetha ciume kamwana ka form 1 no ugi ucio naguo warora ugi ucio tu akamwana kau kali hange karutite riri utarani utari mwega tondu korwo ona aria rikareo maracera tondu wa mbere mundu ari kurua ri hari andu atindatindikaga acio watindatindika tondu ni handu waingira ri wa makubundithia kiki wakora hau tondu uguo rari mbere tiguo rari ri hau warugari wathi gukora ki wakora ri no koneo makubundithietie giki nao ri ni moima na mutugo mwega mbere eo nigetha nawe unyitane na uharukane hare ukuri ko thina witu muingi uri na uitha warikia gukiaga taru kahi kangikaraga na itha gakonio nyama neno mburi neno taru na kuri andu matoi nginya mburi cietagwa atia na le mburi arithagia wamuria harikane riko na le kahi ndoi wamuria thengene riko ndoi wa tondu uithe ni wagire hare na riu nyina ri tu oringiraga kiero-ini gia kahi arore ati akamenyaga kwina bangi njoherere haha ithe gutindania ni akuona umuthe hari undu hahana na ti uria hararira uguo ni akuhota guteithia nyina wira ku ithe no urakiaga ndio kala nguga ni wira magite muno makariganirwo ni uria wao wa mbere niguo ri na bata gukira uyu wa keri uguo ithe okaga na ithe wagari no kekata bakihe menye gutumirira bangi kuguru na thiini tondu ithe ni wagire maratindanio na nyina nake agakorwo ati a concentrate muno mwena umwe uyu ungi ukaga twanyitanirira ri na tumenye mundu ni ari wira wake ri bururi ni ugarugama gike ko yugi tontokaria rimwe tuge hati hara twarutire bururi uyu hano twarutire na tukiotwara go ni ndigera kwira andu aitu twimenyerere muno rwa mondo na rwa githi rwahingicanire koguo ni kumaanisha githi giki no ngia kiigwo thi ni to nginya turigicure tago kuogothanu tuogothore mwana ucio ri wa mbere umenye bangi ndiguthira tobe tunyite hau njohi cia ibango itiguthira nituthare mwana ndigikira tumire mwana ucio etikire gukua bangi tondu bangi ndiguthira niguo ndigikira tumire mwana ucio ahote gutuika influenced kiria kimukuritie na kiria kimwakite gitume age gwitikira bangi iyo ko ni point iri tondu mwana mothe gayism lesbianism matiguthira aria mapromotaga maundu macio mena mbeca nyingi na thino ni andu maikaraga thi mageciria kuria kurora the new world order na andu makome magana matatu no tumagwete no tutige magweta haha andu acio no maikaraga thi makoiga niko kuigua mabururi mangi magiukirira Uganda ndu wa watho ucio irahitukirie na bururi ucio gokira na uru muingi muno makoiga ona kwi makambuni mekuma kuu akimuna na bururi ucio akauga mwenda kuma umai ona ntu guikara wega mutariku kuri NGO bururi uyu
cithiraivaga na horo cio LGBT nyitaga mamilioni ma mbeca kuma nja so nĩ tutare mwana witũ atĩ kahĩ kau karathire na nĩ bangi cirarĩ nyingĩ na ti kamwe cirarĩ bangi tatu wendi nĩ mbagiti ng'ima nĩ mĩthogoto rĩu tũkorania atĩrĩrĩ mwana ũcio athire handũ akĩrwo nĩ stoko athire akĩrwo nĩ mũndũ tuge wĩ form 4 kana form 3 ona kana form 1 ona form 2 nĩguo kana agucagia bangi kada gucagia rĩ agakinya gwĩtĩkĩra gũtumĩrĩrwo haha kĩero-inĩ tondũ hatiratumwo na ndagĩka ĩmwe handũ ũngĩrarorire kĩbandĩ kĩu ti iratumĩtwo ndũngĩrutĩra na thĩinĩ ndũngĩrutĩra na nja nĩkĩo mwarimũ ararengaga na magathi rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ mwana ũcio agĩikara thĩ ũguo atumwo rĩ kana agĩtuma rĩ nĩkĩ kĩrarĩ tombo-inĩ wake nĩkĩ kĩratũmire arege kũrega ndakwĩra ta rĩu ũngĩthiĩ Saudi Arabia tũkoragia na mũndũ wĩ kũu matiraruta wĩra me mweri mũtheru wao wa Ramadhan ũgĩthiĩ Isiri haha thaa thita-inĩ ũkoraga mũndũ akĩhinga nduka ona wĩna mirioni 1 kana 500 agakwĩra mbotige ndathi kũhoya ndamba gũthiĩ kũhoya nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio arege mbia na nĩ mũbiacara nĩ tondũ wa ũrĩa rũirigo rũrĩa ekĩrĩirwo nĩ ndini ya Gĩithĩramu twĩ hamwe Saudi Arabia makũruta wĩra tondũ nĩ mweri wao mũtheru no nĩona mũnene wao akĩhoya maandamano mathire Thursday na Friday tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo me mweri wao wa Ramadhan tũkoiga atĩrĩrĩ rũirigo rwa Mũgĩkũyũ rĩ rwĩ ha tondũ rũngĩtũma kahĩta kau kauga ĩhĩ hakinya nĩ bangi apana tondũ bangi ndĩkaga njohi ĩno ndĩkaga ona tũrenda gũthara mwana tondũ kĩrĩa gĩtũmaga we ũtuĩke we nĩ matua marĩa ũtuaga ti kuga atĩ ndũngĩtuĩka mũũru ona ti kuga atĩ ndũngĩũraga tondũ wega na ũru ci thĩinĩ waku ũguo iguaga mũndũ nĩ oraga mũndũ ona no woe kahiũ thece mũndũ no nĩ kũrega ũregaga wanyita mũndũ okakwĩra njenga tũrage wa Kĩboi nĩ ũndũ wa rũirigo rũrĩa wahirwo nĩ Wambũi kanjĩra Karanja ndikũhota no ũngĩaga rũirigo ũkũnjũria ũrandĩha mbeca cigana na ũgabanga njeci ciaku na wa Kĩboi akahũrwo rithathi so thĩna ti bangi thĩna nĩ mwana thĩna ti mataro marĩa araheo thĩna nĩ mwana ũcio tondũ mataro tũtũraga namo ona githĩ mũndũ ya andũ kaigua thuri makiuga niĩ mũtumia wakwa ndangĩndehera wana mũtumia wakwa niĩ ndingĩra nyũmba ngamũhũra rũhĩ ona ndangĩkĩnjũria kũrĩa nyumĩte no mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga ona no ũthiĩ mũtumia waku akũnegenere na ũreke anegene arĩkia kũnegena rĩ nĩ therapy mwako marĩ mũkĩre kũrĩ ũngĩ ũkwĩrwo hau tondũ nĩaiguire athuri makĩaria agathiĩ kũhũra mũka tondũ athuri maugire na hau niĩ ndineganagĩrwo so ũgĩ ũcio rĩ waku wa gũtũma gwaku nyũmba nĩguo twenda gwĩkĩra ciana nĩgetha kana gaku kona bangi gakora ihenya kana gaku kona kamũtugo kenja wa rũirigo gakehera tondũ ndũngĩhota gĩkũũ kiugaga atĩrĩrĩ ndwari kana ruo rukoragwo rumanĩte na thĩinĩ waku we na we mwene wĩ mũiganu you're a capsule twĩ hamwe kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka njenga-rĩ it is not without you it is within you koguo maũndũ marĩa mothe ũrenda yes marĩa mothe ũrenda marĩa wombirwo ũhingie me thĩinĩ waku tondũ ũhana capsules nĩguo ĩgĩtwo capsules nĩ mami atĩ capsule ĩyo wameria-rĩ kĩrĩa gĩothe gĩkĩ hau thĩinĩ ũguo onawe wokire thĩ ĩno kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhingia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku ũguo rĩ rũirigo rũrũ rĩ rwagiragĩrĩria ng'ombe ĩno ndĩkoime nja ya harĩa ĩirigĩirwo nja ya rũirigo ũguo kĩrĩa kana kau gatarĩ nĩ rũirigo kareretwo atĩa kerĩtwo atĩa na nĩkĩo ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ciana ciathiĩ kũrua-rĩ nĩ iheo rũirigo tondũ ũrĩa ũkaga gũthondeka njohi ĩyo njũru mũndũ ũthondekaga bangi mũndũ ũthondekaga indo icio ingĩ ciothe nĩ rũirigo agire kũheo harĩa kĩrua ciana ici anake aya mena mĩaka 30 mĩaka 25 mũndũ no njohi arokagĩra nĩ arutĩrwo mbũri cia kĩama nĩ atuĩke mũthuri wa kĩama na njenga tondũ wĩ mũthuri wa kĩama na Wachira nĩ mũĩ nĩ kũrĩ irathimo ciao cirũmagĩrĩra mũndũ tu nĩ tondũ wa kũingĩra kĩama na we nĩ ũĩ ona kĩama-inĩ ti athuri aingĩ mũno athĩni na ngiuga thĩna ndirekiuga mbeca tondũ mbeca nĩ relative no nĩ gũkora mũndũ ũcio
ena onogoro mbeca nĩ relative nĩ ũkora ena kaũgĩ harĩ rongorio fulani harĩo kaũndũ karĩa gathiaga na mbere kĩama-inĩ na akoyo na ndegwa icio na horio ngoima icio itikuaga tũhũ na nĩ ũkuona mũndũ waingĩra kĩama tarĩ kĩndũ tarĩ na njĩra rĩrĩ ingĩ mũgĩthiĩ mĩaka 5 aroka na gakari gake na athuri a kĩama nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga mũndũ orore mũndũ atwarire kĩama mĩaka igana na mĩthiru na mũrore ũmũthĩ so tũroiga atĩrĩrĩ mwana ũcio ũranyua njohi mũno rĩ mũthuri mũtumia ĩtĩkĩra kũmũtwara kĩama-inĩ akanĩrĩrwo kũrĩ athuri athiage kĩama nĩ kũnyita kaũndũ tondũ kĩama-inĩ rĩ kana kiugaga ene kĩama membĩrĩra kĩama ti kĩa mũndũ arĩa mambĩrĩirie kĩama methi na nĩo matũkinyagiria macumo na irathimo cia thuri ũguo rĩ nĩ hinya mũno wone mũthuri wa kĩama ũkũroka njohi-inĩ thinacara no ũcio ũrakĩroka njohi-inĩ thinacara agĩkĩrwo magongona marĩa magĩrĩire no nĩ ũkuona mũndũ nĩ agĩa kamũbango akagĩa kaũndũ ga gwĩka tũmaũndũ agathũkũmĩra ciana akagĩa na mũtumia hau magakũra so ũyũ tũraugĩrĩria rĩ kĩrĩa kĩte rĩ nĩ rũirigo rũu rwitũ ruokire rũkĩirigũrwo rwairigũrwo rĩ tũtirĩ twarũcokia na tondũ tũtirĩ twarũcokia rĩ ng'ombe nĩ ciatũhire niĩ nĩ ndatũhĩrwo nĩ ndegwa ngarĩra tondũ ndĩgirie kũmĩteng'eria no kũrĩra ndĩrarĩra ndateng'eragia ndegwa ĩyo ngĩrĩraga tondũ yatũha kũmĩnyita na nĩ irathiĩ kũrĩa mũgũnda wene na yarĩa mũgũnda wene nĩ ũgũkorwo we nĩwe uma mũrĩithi ũguo yatũhaga ũguo mũndũ agatũhania nayo ĩkĩrũga ũguo rũgiri ũkarũga nĩ wĩra mũritũ mũno ona nĩ kaba ũkĩmenyerere ndĩgatũhe so ndegwa ĩno nĩ ĩtũhire tũroiga atĩrĩrĩ ũguo nĩ atuĩkire lesbian ũguo nĩ atuĩkire gay tũgwĩka atĩa na is unfortunate tondũ ta rĩu kĩbindi ta gĩkĩ rĩ kana tabarĩra ta ĩno itũ rĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũtangĩhota kũmĩrorera tondũ nĩ arĩirwo no ũcio nĩwe twĩna bata nake mũno so ũguo tũkiuga ũhoro wa mwana wa kahĩĩ kũhĩta tugaga mwana wa kahĩĩ nĩ kĩnjenga ta rĩu rĩ mũgĩkũyũ angĩciara na mũgĩkũyũ mũirĩtu witũ angĩciara na mũgĩkũyũ ona e mũrĩu aciara mwana mũkĩ mũgĩkũyũ ũguo na njamba ĩyo gĩkorwo ĩ ndĩu ĩciare na kairĩtu tu ka mũgĩkũyũ gaciara kĩ mũgĩkũyũ no airĩtu arĩa twĩ nao rĩ mona ũrĩa tũnyuire rĩ mona gacĩra karĩa tũgerete rĩ tũrĩa gĩkũyũ rĩ marathiĩ gũciara na ndũrĩrĩ rũkora ona nĩ kaba mũirĩtu anyue njohi na aciare na mũgĩkũyũ gũkĩra mũirĩtu one nĩ tũnyuire njohi mũno athiĩ aciare na ndũrĩrĩ tondũ arĩa makũragia rũrĩrĩ nĩ airĩtu twamwe na njega ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte mũno ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ya irua nĩguo ũngĩmenya hĩndĩ ya mararehe ciana tondũ kuga ndacĩte na mũgĩthi ndacĩte na mũbaruya ndacĩte na mũkĩna ũgakiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ witũ wona mwanake wa kahĩĩ nĩ ora nake handũ aciare na mwana wa kahĩĩ ora nake athiĩ aciara na ndũrĩrĩ ũguo tũkũnyua njohi tũrĩa arũme tũthire na airĩtu aitũ maciare na ndũrĩrĩ gĩkũyũ kĩhuke ndĩrenda tũcoke mũno haha handũ hetwo wĩithe tondũ twarora gacĩra gaka rĩ nĩ ndĩrona haha tarĩho mũno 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 tũrĩire wĩithe ũyũ rĩrĩ tũriuga no kwĩgua niĩ njĩtagwo Njenga wa Mbũi ũtagwo Kĩmani wa Njoki ũrĩa ũngĩ nĩ Ng'ania wa Ng'ania wĩithe ũkaigua he handũ ũrathiĩ wehereire wĩithe ũyũ kwaga wĩithe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ nĩguo kũratũma tũhane atĩa twĩ ta rũrĩrĩ kũratũma twambe tũrigwo nĩ kĩambĩrĩria gitũ itimũrĩtire wĩra rĩngĩaga itharaita rĩa mbere na itharaita rĩthondekagwo nĩgetha rĩrute wĩra ũcio rĩnyitĩirwo itimũ rĩu rĩgagĩkĩrwo mũkiha ũrĩa tugaga harĩa na rĩkamondwo ũguo nĩrĩo ũnyitĩte ũguo rĩ nĩho harĩa mbere atĩ ũnyitĩte itimũ rĩu rĩrute wĩra ũcio ũrori ũrĩa wa mbere wa harĩa rĩ nĩguo tũraroria nĩguo ũrĩ na ũithe rĩngĩ turumbana titimũ na ithe nĩwe ũbatiĩ gũkorwo atĩ atongoirie harĩa andũ aya angĩ thitoo nĩ njahĩrĩre nacio ciothe ibatiĩ gũkorwo irorete harĩa ithe arorete koguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na gũkũ
na agithie na guku ni tondu ithe atongoirie haria akanyita mbere haria aria angi othe makamuma thutha. Mwana uyu ambiriirie o haria wa gweta wauga Kimani wa Njoki. Nima mundu ni aitanagia na nyina mwitio-ini ni tondu ona ini aingi meitanagia na ki na nyina. Akiina ũguo akaugaga niĩ ndĩ wa Wambui. Mwĩtĩo ũkagĩa mũingĩ mũno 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 mũno. No maithe maingĩ namo rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, no rĩrĩa ngunyua igĩrĩ cia njaũ rĩ, ngaugaga ndĩ wa Wambui. Ĩrona rĩu nĩ mwĩtĩo ndetĩania nake tondũ naniĩ no ndagĩciarirwo nĩ maitũ. No baba arĩ oho na ti atĩ ndimũĩ, na nĩ ndĩmũĩ tu, na nĩtũtindanĩtie na nĩanyonetie mũthiĩre na rĩu ũrakora kwĩ mũndũ ũtarĩ waikara akorwo ndarĩ ithe ena mama, wakora akorwo ndarĩ na ithe ona mama ndendaga kũmuona. Nĩ tondũ erirwo nĩ nyina atĩrĩrĩ, tiganai na mama ũyũ ĩ no njohi anyuaga, na tondũ ũkũmuona rĩ endaga kũmũtunya mũgũnda. Mama ũyũ rĩ ona ti mwega, ndangĩenda kũndũ gũkũ tũikare. Thina ũyũ akaurehe akauga atĩrĩ, nĩ muonaga ona rĩrĩa ndathiĩte gũkombora taũni ndaingatĩtwo nĩ mamaguo. Mwana ũyũ akanjia gũkũra oĩ ithe ti mwega, nyina nowe ki mwega. Ũguo nake ithe rĩ akahana ta mũndũ gũkaga gũkũ ta mũgeni, nĩ tondũ akiuma ũguo rĩ ndeto ciake nĩcio iragĩa igũrũ. Ũguo mwana agakũra onetio atĩ ithe tarĩ na bata, nake mwana agathiĩ na mbere na kũraihĩria ithe. Ũguo naraihĩria ithe rĩ nĩguo maroranwo na ũndũire wake, nĩ tondũ ithe nĩwe ũbatiĩ gũkorwo amũtongoirie. Ũguo nake ũrĩa ũrĩ na ithe rĩ aririkane kũmenya atĩ ona ithe angĩhana atĩa, ona ithe angĩririma, ona ithe angĩitaruta, ithe nĩwe wĩ harĩa. Koguo ithe ũrĩa nake atige kũhana ũguo, nake arute magũrũ ngũnia, aririkane atĩrĩrĩ nake gũtiakĩrĩ wĩra wake wa gũgĩciara. Angĩkorwo ciana ici nĩcio ndakũhe ũithe. Ũithe ti kũhũra, ũithe nĩ ũtari na ũreri. Ũguo ithe ti kuga atĩ onekaga o rĩrĩa kũrarũo ciana ciaigua ikaikĩrĩra nĩguo ithe atĩ arĩ kuo, atĩ no igua ũguo kwarĩrwo ithe nĩ okire. Ũcio tiguo ũithe. Ũithe nĩ kũrutia gũtara na ũnyitanĩri na ũiguithanio. Atĩ nginya mwana angĩona nĩ gwathiĩ ũguo ithe nĩ aikara keruru-inĩ na nyina nĩ aikara harĩa rĩ, ũgakora kahĩĩ gaka gatengerete kwenda gũikara harĩa harĩ ithe, tondũ kwĩ maũndũ kaiguaga na ithe akĩaria, nake ithe akamenyera gũgeta. Arĩ mũthuri wa baba mũkũrũ anjĩraga atĩrĩrĩ ndahora ũhurũka ũhoro etagwo Ndĩito wa Nyathore. Aigua kana gakwa Kĩboi gakĩnjĩta, gakĩanjia kwaria gakwa gatiambirie gwĩta mami atĩ mamu, kanjire kuga baba na no kĩũngai, tondũ ciana nyingĩ cianjagia na tata. Anjĩraga narĩ ma ko gaka karauga baba, ũguo ko nĩ gakwa karanjĩta ũguo, kanjĩra ndwambe ũkene tondũ gaka gakonania ũbaba gakwenda makĩria, ũguo gaka no matindanie. Akanjĩra niĩ ona gaka ndingĩgathiĩ gũcimba gatarĩ ho. Ndĩrenda kuga atĩa, ti kwagĩra ndĩ mwega, ndirĩ mwega, nĩ Ngai ndauga hau agĩrire njĩra ĩyo. Ithuĩ aya angĩ tũngĩagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na ithuĩ tuonie ciana citũ rwendo rũrĩa waigua gagĩkũbatara ũgakonia nĩwe mwega mũno, mũtindanie nako nĩgetha ũgakonia mũkarĩithie rĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ mbũri irarĩithio ũkonia atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona nĩ niĩ ngũgũtwara cukuru, akone karatwarwo rĩ. Ũmũthĩ ona nĩ niĩ ngũgũtũnga hau mũgũthiaga, mwathiĩ tuition nĩ niĩ ngũgũtũnga. Mwana ũyũ akwanjia kũgĩa na ũithe, na ndirauga o kahĩĩ, nginya kairĩtu kagĩe na ũithe, nĩgetha gakinya nyũmba nakuo karugĩrwo nĩ nyina, nake ithe akeherere. Ithe nake athiĩ keheri-inĩ nĩgetha agatigĩre nyina, tondũ kũrĩ maũndũ mwana nake arabatara kwĩrwo nĩ nyina. Wĩra ũyũ ũgayanio, akorwo nĩ kĩnyothi arathiĩ rĩ, gaka gakahĩĩ nĩ gatwarwo nĩ ithe, gaka irĩtu rĩ nĩ gatwarwo nĩ nyina. No menye hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtuĩka atĩ harĩ nyama ĩrĩthiĩ kũgũrwo nĩ ithe handũ makumagaritio rĩ, nyina atige kũgũra, igũrũ nĩ ithe, maikaranie harĩa na ithe akorwo akĩaria na twana tũtũ. Ũguo tũmaũndũ tũtũ twĩgemainie na ũithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithe ainũkaga thaa cigana? Ithe ainũkaga hwaĩ-inĩ na akainũka tene. Ithe akinya marĩaga irio handũ hamwe metha-inĩ. Ithe kwĩna igongona mũciĩ ithe ndagaga, tondũ nĩwe ũtongoragia gũthĩnja. Ithe kũrĩ na ũndũ ũrĩa mothe kana nĩ kũcemania kũracemania nĩ get together, ithe hau na agakua ciana mathiĩ na ciana tũthiĩ tũgatũngania. Ũguo ũithe ũkaingĩha mũno, na akinya bara akamera ũũ nĩ thoguo mũnyinyi,
geithia ona uria no thoguo mukuru ciana ikanja kunyita uguo na ikonithio tau kurendo na matoi mwena wa mama ni uriku matoi mwena wa mama ni wa maito na matoi mwena wa baba niguo wa mukuru na baba munyinyi no ne tondu ithe ndatindanitie na wakamera gatiri tageithia ni ora mugundo uyu kuba nginya haria guku ni kwagukaguo na kwagukaguo ri ni kuo gukoragwo na matho guo baba munyinyi baba mukuru aya nona aya ona ringe ko itari hori na ndatu amacio mundu takwani athiaga ogeni ringe ko itari hori toguo baba kivoya atari hori mungecera mucio uyu wothe gutingaga thoguo uguo ciana ikaja kunyita atiri na ni uigua ciana ikiuga baba twiraga atiri turia nini baba twiraga atiri turia nini nona kuma guku aturaga guku ni baba mukuru marikuo guku ni baba munyi ciana igathie inyitete kaundu kau uithio kaingiha muno nigetha naguo gwakinya nyumba ri unyina uingihe gwakinya ni ciana kwirwo thii mukomere unyina uingihe gwatuika ni kwagagurwo kiroko ri unyina uingihe no gwatuika ni kiroko ng'ania ni mokerire ithe aingirire kai mukomaga atia murakoma ni kiuguo na ni muramenya mundu okiraga tene nigetha agethe indo ni mwitoro ni uri uguta ni mwitoro ni utumaga ciana ni ithe oraria akaigua gwa githambaraja agithiuruka ku agitwira ng'ombe augage indiroria atiriri murenda kunyira muri otoro ciugo icio mwana ari toro aigwe ni ithe ororio uguo ri ni amenya mundu okagira tene akagoguta no tondu nyina ni matindaniria kimuheirio ri matindania haria nyumba makira na komania mwakire mwana uyu ni akwenda uithio ngi wakuigwa mundu ungi urauma na handu no uria utakiri na ithe tondu tutire menyakaine ithuothe ri uria utari na ithe ena mama na mama ri ni metikire igucera michia aria nyina nigetha ciana icio maciheage uithe to nginya witwo ati ugaga ati kuri mama mangi ukora ati ogaga ni kudiceraga nyendaga kucera ria ndetwo ni mwana wa maitu no nikikiragirio ne kwiwira aheirwo hindi ya mwaceranirwo na mwana wa maitu wanyu nake akuika no ina ciana haha ri utakomba kumenya kuri arutire ciana ri tambo menye ciana ticio cigwite kura ikurutwo wabe ukimenya ciana icio ni irabatara uithe kana ni njira iriku njiru yagerirwo ri ciana ni ciaciarirwo we mama we urathikiriria rokaga kuo thie na cukari thie na kina kiria wina kio getha maitho ma mwana mone uithe inuka tene neana kiria ukunegerana na etera ciana nyita nengereria maitoguo ciana ici cianjie kumenya ati ni kuri uithe ni kuri maundu maragio ni kuri undu mundu augaga ona inuka muciiri uria muthuri ni uria atiriri ni amatinda magicuha haria tondirona haha tenderete kai hakunyororokagio andu haha no igwe ona ni aramenya no kurio gwa ciana ikaigwa haya no igwe baba ndendaga uguo nake nyina atumire gitio gia ciana kwira nyina atiriri kwira ciana atiriri ninyu muranyorokia una ndiramukanirie thoguo ndendaga uguo ciana cienje kuigwa ni kuri unyitaniri wa ureri wa kuga thoguo ndendaga uguo no uraunire rugiri ruru ninyu muraunire rugiri ruru thoguo ndendaga rugano ruru ciana cienje kuigwa ni kuri watho wake na nigetha ciana tonyona ciana cienje kuhenania ikera mamu ndukere baba nigetha nacio cienje kinya kuga mamu ndukere mama nigetha karugano gaka kugia guoya wa uitheri igie ona itakuhurwo no imenye ureri ni wandu igana kungitweka ni mwena omwe mundu aturaga magacoyana kana makamenyerana na mwana mama mangicerera ciana ri na marokage kainge na manyihie motho ne mama maingi muno mena motho ma ciana andu aitu ni tondu single mother ni ciikire nyinge bururi uyu ri na mujetekera gitio kingi tondu single mother ikirio nyingi ri ni kugiei mama kwirutira ona utari mwite ni ndora mwamenanire we na mwana wanyu kwore mama ingirai nae mwana wanyu kwa wa maitu horia ngoro ciana cia beci ingirane nigetha igie gitio kira tondu imara marera na wa marera makinya gukweherera mathie cukuru nduri handu kahota kumerutira ni tondu gakorwo rio mutumia no wa maruta matiumire moya ate athurire maheagwo gitio uigwa mundu akwaria uri akwaria tondu alafu hari kaundu kange ciana ciaga uithe ona iretu ayari cia hika ititeaga maithe mathuri yao ciraga kumatea niki ni tondu nyina harerire mwana wika uguo mwana ndaumire onete muthuri akiaurwo na nikio ndirauga mama ino kiaurwo kana muthuri ino kiaurwo ndaumire onete uguo nake ri arerirwo ni nyina magiikaraga buroti akonaga onyina akiinuka na cukari na marigo meru gutiumire kuingirite mama we akauka na cukari akero tehera igite gike ne kia mama guo tehera igite gike ne gia thogu ciana ici ciaga uithio ona rire ikahika mare iretu ciana cia ona cio ikamaroria mwana omo kwaga uithe
bururi witu ndwitira na waga gwitira tuko twihacite ndiwe kindu ni kurungwo kirungagwo kihacha umenye kurunga haha haneneha ati kurunga tukahura na ivoi tukihiuhagia la mwaki nigetha herunge ni wakorwo wira muingi tugo wendi witu ni atiriri kai mama ndio ni maadresi umothe ni modality umothe matangiamba mundu wothe uterega kwa mwana wa nyina athie kuna uithe tikuga ndoi mutionaga tande mundu ndoi niguo nao mama maingira maugaga ndoi goko moni no ni maitu gundire mundu ndiera kumwira ndi muhure inyuothe murithi guikara kura muraturaga ni inyue ati wathie gukuhana tathio twarekerera kiega kuga ndoka guko ni ndimwendete muno nie mumenyage ni thonguo na riria mukunyona mutikanajitigire kaundu kaka gikoga ikuhinga tawe mwana kiu induraruire ukanjaragiria kaingi ti maundu maingi nyenda ukwira tika ni wotangwagereria mwana ucio ni agia ngoro ya kurokagira mama uyu ona ngimuona buroti akihituka augaga mama ndauga ndingekuhituka nake mama akimenye muigwa ndaimago uyu nyeni ingira haho heo cai haiva mukuru twetaga nguge wa karuga na ni baba twamwitaga baba wa ciringi baba wa ciringi tondu twangiamuonire ni twamutengagirira muno ati kabathine acoka muko akajira na riu ni ukinyuire cai akaruta ciringi ngai twamwitaga baba mukuru wa ciringi na ngagalia kumenya uguo niwe twamwita ni tungiakirire mweno atumugeithie wendo ucio wari hori nigetha ciana igie na ubaba na ndoi ni baba mukuru na cio ciana ri ni cio nio ni mama kugurirwo cai akorwo akiri na kindu angikiaga ri uthini nduri kiene nduri thina no tondu nduturaga ri thwiti imwe ya ciringi ndengiaga nyita thwiti no ri na ino kogeithie maituguo na wira maituguo no ndicera kundu kundirona ni jikarite muno na no ko muremete muno tondu ndieriga ni nguka turiona na inyue roi wechugo icio ni ciarira mwana agitigiraga mundurume wala tunyitanire urerine mama kala baba rayo no agweta uhoro wigitimo ate itimu ritagwo itimu ni undu wa gukona itharaita haria mbere rire ritagwo ithumbi ithumbi riri ari ni ri itharaita riri ngitukiuga ne mura na gaka ngitukiuga nako ne kiano koguo itharaita riri ringehera hari itimu ri hati bata wa itimu na riri o muthuri no twacoka ri twakora namo matimu maitu ni maturumbarie matimu ni maturumbarire wa kivoi ati ni undurenda muno mama ucio oke onekane kou na kairetu gaku ni hingo tuthetha ndugu twikite ati tumite koguo ri ni kuikaine uria mama ariuka guku na no arika githigithanio kihipigipu kitare kiramenyekana uria gukoke matimu namo ma arume aria twina gikuyu-ini ni maturumbarie riu ri njenga ndatwagĩa na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Njũgũna na nĩ mũrata wakwa mũno wĩtaga Njũgũna wa Deluxe arĩ kũrĩa marũrũ-inĩ na ageithĩke mũno tũkĩaria nake anjĩrire atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩraga aciari matare ciana kamũtamenyaga aciari acio matirĩ na kĩrĩra twambĩrĩria hau ũrera mũciari ũrera mama thiĩ ũtare ciana we baba tuĩka mũtari na ndarĩ na kĩrĩra nĩkĩo twambĩrĩria Gĩkũyũ Academy twambe tũtare aciari njenga niĩ research yakwa ĩrĩa njĩkĩte rĩ Mũgĩkũyũ tene arĩ na magongona merĩ mũciĩ arĩ na kĩgongona kĩa nyũmba thingira na kĩgongona kĩa nja harĩa arutagĩra magongona na noho Gĩkũyũ etaga kĩhanya rĩ hakagio mwaki mũthuri agathiũrũrũkĩrio nĩ tũhĩĩ tũrĩa tũcoketio ihu-inĩ na tũrĩa arenda kũrutĩra hao kana arutĩire hako na anake kũrĩ hĩndĩ ya tũhĩĩ kũrĩ hĩndĩ ya anake na athuri hĩndĩ ĩrĩa mekũgoia nĩguo nderagwo nĩ CDM maikaraga magakiuga rĩu rĩ niĩ rĩ mũthuri nĩ mbere thutha hana maitũ rĩrĩa manyuire njohi rĩu nĩ kũgoia so no igua ciugo marekĩra mwana mũthuri nĩ mbere thutha hana kĩ maitũ so tũrauga atĩ gũturumba gũkũ gũturumbarĩte rĩ ti hĩndĩ kwambia kĩhanya kĩu harĩa athuri maheaga ciana kĩrĩa nĩ gĩathirire kĩgongona nĩ kĩoimire mĩciĩ na ndĩra twĩtwaragia cararũkũ gũkũ kĩgongona kĩoimire mũciĩ hĩndĩ ya kanitha yokire kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩgĩtwarwo kanitha-inĩ na ndĩra kwaria ũguo biũ na ndĩrenda nyitwo wega athuri othe rĩ na atumia rĩ makĩrora mũhunjia
no ngithie kanitha nyingi ni kuga gitwo mam na dad matitagwo guo atetari itheru ni tondu mutumia enda mwana atarwo amutwara kanitha-ini muthuri we mwene enda mwana wake atarwo orite njira amwitagira muhunjia uguo kahinda ka muthuri na mwana ni kagire guturumbara kuuraria tondu mwana ucio atwarwo Sunday school ri ona athuri matirikiuria moragia mwana ni uthire kanitha no wone muthuri mwaka wathira atarikana na kihi giake uguo gukiariria uguo wira wa muthuri bothe watu iro kuria kigongona kiri na ni kanitha ndirauga ni uru no ndauga atiriri ni undu witu guthie kuu ni na mutumia wakwa turokaga kanitha mwana uyu witu ri tukahunjirio nake na akaheo kirira gia Sunday school acoka mucii ri tutimwaragiria kiao gikuyu tona tutagikiui katororia andu agima makaga kumenya muhiriga ni ngikoretwo ni kapo ngima matoe muhiriga na mari in fact utiri muda less than 40 years majana no turirie riu uyu tari muhiriga ri ndari mwigiti ungi mategemea pulpit na ni undu woguo ri guturumba kuria turai horo waku guturumba ri ni kuga twina aciari matenjagira kirira matikwenda kumenya kirira kia unduire matikwenda kumenya gwaturaga gwatea matikwenda kumenya mwana wa kahiro rigo ni ruriku matikwenda kumenya horo wa mburi cia kiama matikwenda kumenya uria megutara mwana mekwenda mwana akurire kanitha nayo kanitha ri muhunjia no ahotire gwika so much tore na ciana ngiri imwe igukinya nginya haria igukinya twi hamwe na gukinya haria igukinya ri ni kumahekirira kiu kia dini mwana nywa vangi ri atanyuite vangi no agunu kumenya tondu makanyitire gega kenge kira giki gitwatigire mwarimu uguo muthuri na mutumia ni mehereire na mundurume muno akieherera tugitigira mwarimu na muhunjia mwana athie thukuru ukora mwarimu ni oyi mwana gukira muciari mwarimu etaga mwana akera nyina wa mwana na mwana waku ni lesbian mucira kauga na maheni ndiye dona mwarimu akamwira rora wega ukarigwo kana ni kure muone kurera kana ni gukanira mwana akerwo mwana uria turamwona guku thukuru hana muciari ndoe mwana wake mwarimu uyu ni agiririo kuringa ndagitamura nyamere kana akunye na nyamere era ni athirikari ari matura magitugaruraga na muciari nderinga tonde ka baba na ni kamam gakuagwo na mugongo agitwarwo thukuru akarorwo muno ona ugikunya mwana wene ni gutwarwo gwa cifu ndahitukaga handu na nika personal experience gakwa ndahitukaga handu ngigua kana geta karia kangi ngui no ni handu ndagikaraga ndagakimwita ona ciugo ingi njuru ngigeta ngigakunya wega undu kagambire wega biu gathiete mucii ndagikera ucio waisema hivyo tena yo mtu atofanyangi matusi tunaga kanisa usiwaitukana tena kau kage kale hau kau karumagwo ri twarugamite nako hau gikoria witagwo atia kwanyu ne kwa mamu wanyu turugamite hau ri nyina wa kana kale ndakunyire okire akanite mwaki anu wakunya mwana wakwa oka haria ndingimwira riu mwana waku ni arumana na arumana tukigua kana turi andu agima na no ithuĩ tuciarite tutingĩonuha mwana mutumia ucio anegenire akijanduka na ngunyire mwana nie ndwarite guciara wagu ni mwana wakwa arumana uke unjire ngimwira mwana waku etane ngui riu nie nyume haha ndige mwana akirumana njuke ngwite ngwire mwana waku ni arumana atuka woi mwana ni arumana ngimwira mwana one bitu as long as no waciara mwana ni wa society na ikono ko ndakurungirwo mwana waku no ngada muruta thakame ni ndamuna kuguru ndamwikira ngunyu nigetha igwe ruo rucio ndakaneke uguo we nae waima na kuria waima oka oria no wagukunyira mwana atawagiru ni kwirwo ndwikana nto urario ucio wagu ni kwirwo ngimwira mami asa aikono ko mwana waku akure mundu mugima agakunya mwana waku atekumuthukia handu ka atekumuna ikumuhura na kinyururi kana thakame ukegitekaga menya mundu ucio ti mukigu mundu ucio ni mugima ona ithu twakurire uguo njenga twana ingatwo thukuru tukaheo igwa ni mundu hau thome tuheo igwa na mbera na ni kuheo
mutumia murata wa maitu tugiciria na bara tukuhurwo ta ciana tukiragwo ni twaiya tukaria ko mwene kuheo na ni kuingatwo thukuru aingatwo school fees uria muinokaga ugakora mundu kamukai tukaheo tutiyite no twahurirwo tukirwo ni twaiya tugicokithio nginya kuria twahirwo riu ri mutumia ucio niguo athire ku akirwo ni kuheo tukuhetwo no ni tuhurirwo already bara uguo ndutingigeria gugakiya tudeko tutikiyite na ntuone kari gwatuika ni kuiya mutumia ucio ngimwira thina niguo ucio twinaguo mundu ekonde kwenda mwana wake arungwo ni andu ni akimuciari akamuhagirira hau murango-ini utiri mundu koima na bara akore mwana waku no as long as mwana waku ni gutukana na aria angi reke arungwo that is the main problem guturubara kuu ni ati kuma 1952 hidi ya emergency Njenga bara ya wiyathi yambia gicege ni kiagire kigongona kenja ni kiagire athuri na atumia matitaraga ciana nikio igua Kariuki akiuga aciari a thiku ici matiratutara tona matiari atari to yari helter skelter andu me mutitu aria angi ni morire andu matiramenyekana my father ukire kuona mwore wa nyina akuwe miaka 30 thutha wa emergency uguo andu mokire gutungana hindi ya Kenya toire wiyathi na no gwikarire muno tondu andu maturaga makirio kuria gwa thungu macamba-ini uguo turoiga guko guo nginya 78 Kenyatta gukua moi kuoya wiyathi tutire na andu makoretwo magitara ciana aria makoretwo magitara ciana ni mwarimu na kanitha na matingihota gukinya ho haria muciari agikinya uguo ni tuge atiriri andu metikire gucokia kigongona nyumba ya mwana athie kanitha arutwo kana heo horo wa dini athie thukuru ayo githomo kia marwa tuga githomo kia dini na kia marwa no ainuka mucie nyina na mwana magaikara nyina na ithe magaikara na ntukora nginya aciari marateithio niguo gacira uciambie baba kuria atumia materaga athuri ao uria mwana areka tondu moi muthuri wake amenya ni kuhura mwana na muciari ni endete mwana ucio uguo ri muciari ugakora mwana ararerwo parallel nyina hano ithe hano uria uragira ni mwana ona ni kuri muciari uga niwe wathukia kindu agi protect mwana ndakahurwo ati ni nguthiaga ndaguthakanya mukau kagwa na ni mwana na mwana ucio nekwo gundu gukunywo nigetha ahote kumenya uria rithiaga nyumba na indo cia bangwo nyumba so kaundu kau tu hau niho twaturumbarire na riu ri turaiga atiri aciari menjerekirira memenye wona memenya ri ciana ni cikwimenya otherwise twaga uguo ri ciana citu ciurite miaka yothe ndagweta kuma 1952 nginya umuthi ukiria turona mundu wothe uciaritwo ni muciari wa 52 guko ni anini muno mana ikaria ciana cia othe kumahekirira tona matiagikorire so I mean Njenga tukiuga muciari aroreri turoiga atige ku assume role yake tondu ciana ici ciurite mwarimu eho na muhunjie ho cirora niki tondu input ya muciari niyo etariki niyo etariki nikio rigo tukiuga ona Gikuyu moke tumahekirira gia Gikuyu tumathomithie grammar nigetha mwana ucio rĩrĩa Gikuyu ukariria ngoro yake Njenga gikukiuga kotoragia Gĩthweri haha tutingihota kunyita andu uguo tondu kiariria mwana na Gikuyu uramutonya ndugira ukariria mwana na Gikuyu utonyaga ngoro rĩrĩa mũndũ na Gĩthweri na Gĩthũngũ cikinyaga haha no wamwarĩria na Gikuyu umutonyaga ngoro aya matoe kwaria Gikuyu ri magatonywo ngoro niki ngamira hau ni drona ukenda kuingira ine kau agere cira kwela kale agereire ndagika imwe twambe tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria na no turicoka turania atiriri arume tondu ni ndenda tuikare hau muno withaini uyu haha hari arume aria riu matuikite nio endia ruhiu arume aya ate matingiona kaundu karahituka thikati na maundu maria mangi age uithe uyu niguo ndenda muno twariririe uithe uyu haha mundume wothe Mugikuyu maundu maria agirwo ni gwika mundume Mugikuyu ri agirwo ni gwika atia agirwo ni gwikua atia tugicokereria macio ni mutukorwo tukiaririria na asante sana inyuothe muratwandikira 288 niyo namba itu ya SMS no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kuria thiini wa mtandao Mike Njenga niyo Facebook page yakwa kana Michael Njenga korwo tukiaraniria ni ndona ingi muno maigirite kou ni tugucithoma tugicokereria tuikiria. Kill
Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Arts. Woka goko Top Care tukunyitaga ugeni wega na tugaguthomithia mitaratara yothe iria ubatarite kurumirira ukigura mugunda. Twarikia guguthomithia tugutwaraga migunda-ini itu iria tukuirigeire wega tugagwikirira gate na barabara cia thiini tugatema wega. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Ici nicio taito cia migunda eno yeri. Tucerera Ruiru kana utuhorera thimu namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani, tuinuane, Tuko pamoja maishani, tuinuane. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni ngirigana rimwe ria 99, Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na ni kuirige. Ungigwatia ki tuhurire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cia hakuhi na Rami. Broti tunakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke waku igwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Gatho nyingi muno Lilian wa Murera, asanti sana. Esther Thathi ukauga thayu we mitambo-ini muno. Fudi wa Kanyanyaini mundu gwitwo Kanage, asanti sana. Na ngei ingi ndona mundu gwitwo Dokas Gikau akauga Jenga Karanja na muthuriti wa Cira ni ndi nyina wa Kimwana single mom na ni nyendete muno mataro manyu.
wikarite aigwe mataro macio uria mahana. Asante sana nyothe muratwandikira Ann Macharia Yoriori, asante sana na Geige me mitambo-ini he handu muthuri we gukiire na ninguona muno ni urenda kugera gacira kau wakaire tuingirite haha he tugwikate arume aya matwikire endia ruhiu ni haragwete kwariria muno ri ni hau hakuga ati arume ni twambire tukirigwo mihaka itu na mundu ageire kurutia wira hakinya ha ni temirire ko mundu ena rio muci yuge hare mbere atiriri muci wi muthurire umenyagwo na inoro na ni inoro na mukungugu tondu inoro rigo hare aja ati kutu hiyo tutigatuha naguo mukungugu uhando hare tauria mukungugu wi muteithurani na tauria mukungugu wi wa thayo ni tondu nikio tuiga muhakari urugameja urugamirire ati maundu maria me muci uyu ma mutumia na ma muthurire ni mari igwithanagio na makaigwithania ciana ici ugithio tue ithango riu ria mukungugu ri rekone na mathango matano tiga rikorirwo ri na ugu utwe gathango kau uguo ke kamweno uthio tuo mothe kamweno na kange ke hale mbere karorete mbere ni matano tukabaringithania na ngemiria ithano cia kahi mukungugu uyu tukautua muteithurani urungie nja ni tondu mucio wi na muthuri na wi na mutimia uguo wi nja gatagatiri wi hale hamurirwo na haigo inoro ri ni umuthuri arigiraga uge wake na kahiu karia akanorithia haria naguo mundu wothe wi ku mucio cia akorwe na thayo getha nginya ria muthuri nake angekorwo ari murakarie ri nia hano hakuruma na kwaria uru ri ni agutwe ithango riria ria mukungugu na akarikira kanua agaikara nario kanua uguo ciugo iria njuru angiaruta aririe ciana iria ri agateithurwo no ni mukungugu niko tuga muci uri muthuri umenyagwo ni inoro no kamenywo ni mukungugu ni tondu atwe ihutie kira kanua no ririkana kanyitirire ngemiria cia kahi na ngado gatiga ria na ugu rikona matandatu riri ringi ria kawaida na rita 99% ni matano ekira kanua gatwika guteithurana muci uyu uri ni waingira muthuri na ni waingira undurume wa kurugamagia muci uyu hindi iria mutumia uyu atauma na muthuri ri ni auma na mundu gwetwo mama o kago kumuci naguo ogetha ati nginya mumi na njira ri ni ari ona inoro haria amenye uri muci uri mwene muci uri mundurume waragia guku na ciana ikaigwa riria nario ni inoro ria muthuri mwene guku hari oka kuhagaria kahiu gake karau nigetha arute magongona uguo muci ni wehanda wega tondu wamba wa handu na kwehariririo na njira ya inoro riria ati na ria mwarutire ritwa riu mukirite inoro guku ni mwagenirie muno ni tondu ni mariri ni inoro ria kuhagaragia ugi uria hindi no muci uyu muthuri araingira ri aramba kauhe gitio ni ndu wa kuona ni wirugamitie na muthuri ni tondu nake mama ni ukire ehandire ihiga riria ni tondu guku ni kwa mwaro wa nyina na ni arenda atuike muthuri wa muci uyu ni ndu wa ciana ici nake mutumia ri nake muci uri muthuri ri nake niwo ukihandite ria gwake uguo ni kuga muci gutire muci utari gia gitio kia umuthuri na gutire muci utari korwo na mutarani waguo wa ndeto ciake cia umudurume tuke haha gituge atiriri o muci oro uyu ri uvangirwo maundu magu ni tondu nwagire gukorwo na mai mathome mara mekagirwo ngio-ini ngio iria igwikirwo haria thome nigetha we waingira woka okehura okerihora moko maku haria utari uratuhe ndeto ciaku urungio haria ukamba ugatugeithia muri ahoro mwina thayo ithuĩ twĩna thayũ na kwanyu no kwega ukahoerwo ndeto haria urugamite haria kĩine ndĩra kwaria horo wa kũgayania mawĩra nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke muthuri arute wake kau kathome kaigagwo nĩ muthuri kangĩo akwĩrihũra moko na rĩngĩo nĩ kĩnyũngũ gĩa gĩkĩũmbwo nĩ ombire gĩtingĩaire no ririkane nyũngũ tugaga na ũmbi wayo nĩ ũmbi wa mũtumia ũrĩa wa nyũngũ ya mwana koguo wĩra ũno wanjia kũnyitanĩrwo haria ũguo muthuri nĩ oire kĩrĩa gĩcere kĩrĩa ekĩra haria na gĩkĩrwo kĩ
mai nake mutumia nyumba ekira kaihuri kala gekiragwo ni mutumia mai marametagwo kaihuri gake kama ithori ugo mutumia nyumba ri ena kwirihora kwa maitho na gukunda na kuvucavucia nigetha ndakae kwira ciana ici undu utari mwega naguo cio ngiuma wa muthuri ri muthuri ehandite nja harä inoro-inä rä ake na å menye inoro tåraria rä a å gä rä tondå nä rä o rä twarirwo rao rä ahagario harä a rä å gä å cio naguo aå rigicania nyå mba ä no na njia kwarä ria ciana nä kä o nguä te må thuri å kä ra tene arå ngie njogu agä thiå rå rå ka å guo kwä rorera maå ndå å rä a mahana nä arahota kwaria kä å rä atä rä å renda kå njä ra må tirä må rokä ra å renda arå ngie kuja agä thiå rå rå kaga å guo nä getha å ithe woneke na ciana ingä menyera kå igua ithe njarä kana ikaigua mama nä arokire na mama rä u nao atumia arä a twä nao aya cingo mathaya rä aigua mama nä aroka ugaga atä rä rä angä magwä ciria atä rä rä å cio katana heo cainä moka oka gå kå gwakwa kå nyua ndarona mbica ä rä a nene ya kå rangä ra ciana ici na njä ra ya gå cihe å gä å yå å handirwo inoro na nä kä arokä te akarä handa nja rä gethonage gwa kå roka ona ngä kä roka ona banga wake tondå må ciä no wake rä nä akå haragaragia inoro-inä rä rä a kamå ira aheo kä rä a kå gagå rwo na kä arä nja nä tondå nake må thuri twa å gä å kaingä re nyå mba nä aingä re nja aikaire nja etage andå othe å ng'ania rä gå kå å ka å rathua we ng'ania å rä a å korwo nä ihä må rarwaga nacio no iba nä njä ra å ithe we nawe nä kä nguo yainamana nä kä nguo ä no må irä tu å yå no iba ciå nä iraroria enja å kaigua kwä ra atä rä å renda gå thiä gå kora thoguo na nguo ä yo å renda gå thiä gå kora mama guo na nguo ä yo ciana ikanjia kå menya mama enja na å ithe nä warå gama å guo maå ndå marä a må ndå atagwä tigä raga nyina tondå gä kå yå kä ugaga ngå kwarä ria må ko tarä kahä eragwo atä rä rä må ko tarä kahä eragwo ndaringaga nguo tondå må ko tarä kahä araga kå ringa nguo tondå mamatikä rä o airä tu rä u kwagä a må ndå kwä na arå me nyå mba ä no nä arä kä ringa nguo tondå nä gwacera andå angä na nä kä o må thuri nake kä raga njingiri magå rå tondå menye kwä njingiri na kegamba agä kä ria njingiri nä getha agä å ka aramaringe kä nguo rä u må ciå tondå aigua agä å ka na njingiri magå rå gä gamba ciriciriciri makaringa nguo arä a å ithe nä wambirie kå gä a nä tondå nä kå ramenyeka atä ithe enja kana nä mamawe njingiri iria kana gå thamara kwa må thuri rä nä kå rä tå ma aiguä ke ekuo må ndå gå ikaire å rä a takwagä rä ra ikare guo nä tondå nä guoka kä nä guoka må thuri o må thuri nä wanjia kå gä a ciana icenjia nginya kå menya nguo ä ra ĩkathiaga kå geithia ithe å kaigua mero atä rä teigä rä re cuka å yå mama guo arä nja ikamenya hä ä gå tithiagwo njaga nake mwanake rä angä korwo auma na kaå ndå agå tingia ire gake ka å mwä rä na atä nä aragurwo rä tio handå nä ihä magekara nä kä we nä å atä haura ndikwendaga gå thiä ndorete baba ndikwendaga gå thiä ndorete mama tondå nä ambirie kå gä a na atä baba ndarä kira å ngä ona nguo ng'eni må cio rä ciana nginya nä ciå atä nä å kå rio koä na gakuo kega atä nä ithe koä na gakuo kega atä nä å rakå gå rä ire ikauga nä nyina kana å gakä tuä ka nä wä ra ndä rautire hana tondå tå u twakå rio guo rä nä arä nginya kå rehe ya kå iywo tondå ithe ndakiraga kana mama å yå rä nja ä no ndarakira nä arå gamä te ta må thuri na ici nguo ndiramenya kå ra må raruta nguo ici må cokete kå ruta kå akanga ndä raheirwo anga nä mwanake å rä kå arakå he nguo itarä cia gå kwä cokio mami atwä raga tuonete thogithi ene tå kona kathogithi iria ciatåmagwo na koroci tå kainå kana mami atwä re atä rä ä no maruta kå mwongania ä tuona ta cokia å korwo arutire å gacokia thogithi bara yakuona ndakae kå reherwo indo ciakä cia kå iywo gå kå å guo må thuri akamenyeka atä nä oä nginya indo iria cihumbagwo gå kå må ciä å na ici indo ndiramenya kå ra må rutete akanja kuga anga ndä athire må tumba no ici nä gå cina ngå cina rä u gå kagä nginya må taratara wa mwä humbä re gå kagä nginya må taratara wa mä arä rie nä tondå ithe arä hau nä akuga atä å no å cio wario guo no å cio wario guo na kamwä re oke ciana ikaigua haia å kwä raga akauga nä mami ngwä raga å kera maitå guo guo ciana ikaigua nginya nyina nä harä må ndå å ramå rä ria å ndå rå me å yå agå tå ra naguo nginya rä rä a kagimara nä agå tå ra oragia atä rä rä ä na kaä gå taragio guo tondå baba ngä igua mami ndananjå ria må no ä no ä baba nä anegena må no å guo maå ndå macio matiagä rä ire atä nä å ä atä ona må ngä korwo må kwaragia må iganaine harä a rä gwaingä ra thoguo rå thiomi nä rwacenjia nä kå gä e må taratara wa kuga atä ciana ciheane å ithe ciheo å ithe na imwe gä tä o itikamwä tigä re nä getha ciauma nja ciona ikoria ä nä kä kä rä a ikerwo rä rä nä inoro
kirira kiu kia inono riu ri hau njari ciana ici igakundio wega ikerwo rĩrĩ onawe rĩrĩa ũkagĩa gwaku nĩrĩa mũciĩ wĩ mũthuri na ũkamenyagĩrĩra atĩ mũthuri wothe nĩacomokaga agathiĩ harĩa nĩgetha arũngie nja nĩ maũndũ magwake aramacokanĩrĩria mũno na nĩkĩo akwamũrĩte akahatua igongona na njĩra ya kũhanda mũkũngũgũ ũrĩa tugire nĩguo mũteithũrani no ũcio arĩ mũteithũrani mũthuri arũngia rĩu koguo njenga nĩ wega mũthuri wothe amenye atĩrĩrĩ ngwamũra hakwa ha harĩa haku njeo ndĩngĩaga handũ thecerere mũkũngũgũ harĩa etha inoro niona nĩ kũrĩa ndarĩagĩte hĩndĩ ĩmwe ngĩthĩnĩka mũno no nĩ ndakĩonire o kanini ũngĩona inene ũndehere ngĩiga harĩa atĩ kau ũguo na karĩ harĩa rĩ rũhiũ rwakwa rĩngĩamba kwaga tuba rĩ ndarĩethaga na gũkũ Tharaka-Nithi gũkũ nĩ ndarĩonaga mũno no rĩkarema gũkuĩka inene nĩ inene no nĩrĩo rĩega mũno rĩ mũcina nĩrĩo rĩa ũmenye nĩ kwarĩ ihiga na thĩo ndĩraria ũhoro wa thĩo ndĩraria ũhoro wa inoro rĩrĩ ũnore tũhiũ na mabanda gũkũ Tharaka-Nithi mũno nĩgetha ũkahota kũnorithagia ũguo mũthuri wothe nĩagĩrĩire gũkorwo atĩ ahandĩte harĩa mũndũ wothe waingĩra ona atakũria kana nĩ kwĩ mũthuri rĩ atũngwo nĩ mũkũngũgũ harĩa rĩ na atũngwo nĩ inoro rĩrĩa harĩa nĩakũmenya mũciĩ nacio ciana iria igũkorwo irereirwo gwaku na ikarererwo kũrĩa ona hau ũgũrĩte mburoti thiĩ ũthecerere kamũkũngũgũ nĩ karĩ gũteithũraga no ũngĩkaigwo nĩ wahiũka kĩongo tokwenda kwaria ũru rĩ karirikanaga mũkũngũgũ ũrĩ harĩa nĩ mũteithũrani nĩ karũrũ mũkũngũgũ nĩ karũrũ no wagekĩra kanua ũguo rĩ ũkanjia gwĩciria ũhoro wa kanyamũ kau na rĩgakũgiria warie na ihuti ndũrĩaria na rĩu nĩrĩo rĩkĩhandagwo mũhaka-inĩ nĩgetha twĩke atĩa tũgĩteithũrane koguo ndĩrenda gũkwĩra hau ũgũrĩte hau Ngai ekwaramĩrire na ũnjĩra akĩrĩrĩcua ũyũ wecerere kamũkũngũgũ atĩ mũthuri mũgĩkũyũ nĩ arĩũkĩra rũcinĩ tondũ no akĩrwa mĩgambo mĩingĩ nĩ arĩũkĩra rũcinĩ nĩ arĩhoya nĩ arĩikara harĩa igĩkinya cangarara nĩ arĩhoya tondũ tũrona ta mũthuri ũyũ mũgĩkũyũ atoĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo we agĩka ndeũĩ mũthuri ũyũ mũgĩkũyũ nĩakinyĩte handũ ndeũĩ wanjĩraga ndĩratũma andũ kĩama atĩ ndĩratũma andũ mathiĩ makoige ũndũ mũna ũkĩnjũria atĩrĩ o nĩ maũĩ ndĩ ndariganĩrwo nĩ kĩũria kĩu tondũ otakorwo ũratũma mũndũ toĩ ũhoro ũcio ũramũtũma ũrerehwo mũndũ athiĩ akauge ũhoro atoĩ ngwenda gũkũhe example na yoreri nĩ ngoragwo na ngĩthiĩ children's home ona nĩ gũthiĩ thiĩte thĩ hanini ũndũ wa maũndũ no ndathiĩ children's home mũtumia ũmwe mena mũthuri ũmwe rĩ arĩa makĩheaga indo iria ndakĩrogotaga ngatwara rĩ nĩ okire na mwana wake na ngĩnotice mwana ũcio ndacĩaga kĩndũ na mũndũ na mamu wao nĩ anjĩrire ũyũ ũngĩmũhe irigo ndangĩkwenyũrĩra no kuona they are comfortable with it mena gũtiagĩrĩire ũguo cirute gũsave agĩe na karimũ karĩa gagũsave kamwe tũrĩa tũgatara mbeca gũcikinya 400 ngakuongerera mau mũnengere 1000 ũgũre kĩrĩa ũrenda no anjia saving culture thĩinĩ wa mwana ũngĩnengera mwana irigo ũcoke ũmwĩre nyenyũrĩra no ambĩrĩrie kuonia mwana ũhoro wa tha rĩu twagĩthire children's home ĩmwe ĩ handũ haha Rwaraka tũgĩthiĩ tũgĩkora andũ arĩa makoragwo na cerebral palsy na twathiaga kũu tũkamahũrĩra nguo na moko ũkahũra mai mau na ngwĩciria arĩa maranjigua twathiaga nao nĩ tũgũcokerera tondũ nĩ twacenjirie perspective ya ciana nyingĩ na andũ aingĩ na kana kau ciana icio twacibocaga cibindi ciana icio ũguo mũthenya ũcio twathiĩ aruti a wĩra rĩ twamera mahurũke arĩa mahũraga nguo ciĩkĩragwo handũ kĩmũraũ-inĩ ũguo kĩa ihiga tũgacihũra nĩgetha tũkorwo tũkĩigua pain ĩrĩa andũ acio mageragĩra rĩu ciana cia mũtumia ũcio nĩ twacinĩire kahĩĩ kamwe kena cerebral palsy makahe irio tũkĩrora rĩ twakorire mwana ũcio akĩrĩra ũyũ ũtarĩ na CP ũyũ wa mũndũ ũyũ tondũ twagĩkĩrĩra mũcere twakĩra ũtarĩ ũramba kũrĩa rĩ abohe ũyũ tondũ matikĩhota kwĩhe me wheelchair-inĩ kana kau tuonaga gakĩhe kana kau irio gakĩrĩraga maithori na ngĩmera tiganai nako tondũ hena kĩndũ kĩracenjia thĩinĩ wa mwana ũcio na rĩrĩa twacokire kũgũra indo citũ iria tũkire nacio citũ cia kũrĩa macungwa twakuaga marigũ kĩ ũguo
rä twakaheire icungwa na irigå gathire he kana karä a gatinä ndakwa å ndå practical na kuma hä ndä ä yo mwana å cio agä cenjia na kuma hä ndä ä yo mwana å cio agä tuä ka atä ndå ngä må he kä ndå arä e wika nduä ka nä å rona na tene angeneirwo irigå na ndangä tinä ria mwarä wa nyina na mamua no kå negena å nake rä ndangä he må ndå but you see å rarera kä no kana kau rä rä a gathiä gakä ona hiya kumbe we are supposed to share twakahe gateng'erire o harĩa ge mekå rä agä ra kä munä ra irigå å guo akä må nenga kä mwä ra tå raria å horo wa oreri mwana å korwo mwamå rekereria kå rä å guo rä then tå rauga angä akå ra selfish but practically nä å ronia mwana å cio nä kå heana ndåguo nä kå rä indo ciothe wä hå nä rä rie nä å må thä å må gä kå yå arä age wika nä å må thä å ceraga kwa må ndå mageterera wä inå ke marä ithuä kå ndå ngä tinda andå acio kanyama no maä kongagä rä rwo kaigua nä kahwa maä agatinangä rio gä tå ngå rå kä ngä gakongererwo tå ä å riuma inya å tarä te kä ndå kå nungire wega no å ngiuma irakinya metha-inä ino nä mwagä thio nä kä goci må ngarä na ngarä rä a mweria takinyaga metha-inä kä goci agä theke harä arä ngauga andå acio rä makå heire gacai no ena kanyama na kä å riuma inya nawe hå tire å rageterera ciå ke ciä gä kä rwo haha metha-inä nä å må thä å yå gä kå yå tene keugaga må ciä nä å kuaga kä ngagå ro atä ona ngoo nä njahä ko tå kå rä a tå rä e angoo gwä kanyama nä karä o nä å må thä å ciana iceraga kwa må ndå ageterera ciana ciena ithiä nä getha he ciake gä a kå rä a ikå kä gå horo wa mboco kå gwa thä geka atä a ikenyårana å guo tå kä aria å horo wa må ndå rå me tå rari å horo kå å taraheo irio rä kwä na må ndå rå me angethana tu oige nä kä nyina warä o taratå he irio må tumia nä gå conoka nä ekå rehe irio ha hau no rä u å koraga makirä te ki nä å må thä å yå njenga må gä kå yå ararä akehå nä rä ria na neighbor wake nä må hå tu tene gå tirä må ndå ngä athä njire ngoima marä manine waiguaga kahä kerwo å ka nyita guoko gå kå twara kwa nyina wa ng'ania nyita mbaru ä no nengerana kå rä a å kona må gä kå yå cio athä nja na nengerana nä imba terä atatå nä mamenyaga kå ndå kwä na må tumia wa ndigwa kå ndå kwä na thä na mwana å cio wamwä ka atä a kana kau wanengera guoko gatware wageka atä a hä ndä ya gakagimara na gakå re nako gathä nja kana kaneane ndiå kana ona kä rä a tå rekä ra no rä u rä å må thä å yå rä ona neighbor matiramenyana å raingä na kanyama å gakaranga å karä o kanina nä tondå wa kå rigwo atä njenga tha icio na gä kå nengera 2,000 å thiä å rä e nyama å hå ne rå cio no å kahå ta na nä kä o tugaga hå nia ira ndikoragwo wä mwä hoko wa må thä ndå ngä njä ra we karanja ndingä kå gå rä ra irio ira ndarä kå gå rä ire nyama hongo nä wangå rire ndä rarire ndä rahå ra ngå rä ra no må thä rä u tira ndå ngä njä ra karanja ira nä rarä må hå nu so ona kanyama kau we å ragiria må rä anä na må thuri å cio rä ona guoko kå u å rarega kå neana kwa må tumia å cio wa ndigwa rä ona kå u kwa nä mboraga kå neana mbagä ä yo rä ona kå gå rå kå u twä amwe ona mara gä tå ngo kä u å raga kå nengera må ndå å cio må rigainie rä gä tikå girio kahå ta rå cio rå cio no å kahå ta so kana kau gaku watå ma å kera gaka twara kwa ng'ania nawe rä å koha twara ä no kwa ng'ania he kä ndå wekä ra thä inä wa ciana o wathä nja oneheria gå thä nja no å gä korwo ndå rä na å hoti wa gå thä njaga o hä ndä wagå ra nyama twä hamwe atä ga portion na tå raria ona andå maicagi-inä andå maikaraga hamwe kwa gå kå nä kwa må rå wa nyina na ng'ania gå kå nä kwa må iru gå kå nä kwa ng'ania ndå neane kabathi arege igä coke twä hamwe but nä wonia mwana so å ithuä å yå tå raria å horo waguo rä tå rawaria må ndå rå me rä u arahå ke eta kä ongo kä a må ciä amenye kä rä ra na kä o kä rä ra gä kä rä angaidi må tumia angaidi må tumia na angaidi ciana thiaga kå ndå igongona å kona må ndå makä nyua na må riå joy maikarä te hamwe hau ndanathiä kä rabu niä ngakora må ndå maranyua na må rwe
magacoka makarumana wanyu na muruguo niki tondu njohi ndikiri ndire mwarimu ndiri no ri guike guthinikania kiugo itiguo no ne ukuringa riu ri gutire handu hari hathi uguo ati njohi no inyuo ne ithe na mwana Nigikuyu Mwangi na Maina ikarai haha Nigikuyu athuria matathi karai haha mwarie na matura nguru to niho murorete Kamatimu na Kiambi Kiogotho ikarai haha mwaririo ni horio athuri mathie na matina ati we otuoka na mwanake wakwa igongona no nie ndithi haria nake arithi na kuria tutingenyuithania hau niho hagite tu hamwe ona birthday party agaki ukona ati aciari maranyuira haha na tuo tukromre tukonyagire turanyuo ni hii ciao na ciana ciao ane marona hego gona rathire ria mutumia mwe wanganirie muno to ne ingatire ciana icio awiro ni cia kinya thaa 3:30 ciana ciothe cinuke tondu anjiriria atiriri atueti mundu ungi ni mamci ne katamu he credit na gahindike ndamucaritie muthenya ungi anjiriria atiriri karaja ciana iciri tondu ciambia kugucania tukundi haria ri mwana inuke murebiri ekuga uma kwao te hamwe tondu na mambia gukururania haria gakundi tondu riu muratina ni tukicavira ha muratina thuru ni maikarire tumia ni maikarire uguo ni twambia thondekire gicege giakirira na cio ciana citu ci haria augire o mundu kaihuna kwa mathane makinyu na atigire marutwo nginya nja wa gate ngione mugi muno tondu niki ake mesawa ni kudili nao ya yangi meguthi kuga tuma kwangania na mwana ni gutuguga aratuguga reke ingatwo tene athie mucii akore aciari yake sawa tondu thina uria munene winu twina guo na Njenga niguo turoiga ati kurera ni collective responsibility tondu Njenga ni kwira mwana waku ndukumugurira thimu tondu thimu ni ku access pornography na maria mangi no waga kugurira waku ri ni ni ngurire wakwa no marionana na ndiramurora wakwa riu ni ndikina kirira wakwa no arithia hingurire gaku thimu kone kiria gatona kwao uguo ri all in all turega we urore haku nie nunge hakwa na kio ndehana example ya mamci ati na ciana ciana ngima to ciari ndu twari ithemba uguo ri twari horo wanake na iritu tutie horo wa ciana no ne amera umagarai kaihona kwa cia kikero cingire nyumba riu haha ni athuri na atumia marakunda makiarangagia uguo ni kuga atiriri mwana ucio werwo ainuke ri hari o kaundu athoma ikuria rithi age kwirwo ainuke so at the end of the day tukeri horo worerire it is the practical bit ati wera kana gaku ino ni Jambo Junior wagura tunya mutura tukoturetwo gacogu wakera watiga ciringi 5 ugaikia ha karimu-ini karia kiria gitumaga tutikaria sadaka Njenga na tugetigira muno ri to twiragwo mundu angeia sadaka ikuhataha ndio twiragwo kurio ni nda kana urio ni nda uthire na ndakora wanegwo ciringi kana 10 mateni macio wane ni mamu wanyu madakwa ndungitwara handu hangi ndungiria ko nundu wa culture yo ri gutire mundu ngota guthie kanitha atari sadaka ono utari sadaka ni itari sadaka rimwe ndara magwo ni guthie kanitha kwanja riu ria ciokire ati no nginya wigirire haria riu ciatare twagikagia handu thiini riu ni hatuikire ni basha na wigirire ha riu ni ngiare magwo ona ko ni muthiri ngire mureme tondu riri ko nie nacio tondu ndoi sadaka no nginya utware nti tondu ti ndungirathimwo ni Ngai ni kwaga sadaka ni tondu ati ungithie kanitha biu biu gwita no sadaka wikare thi ti ati ndukurathimwo no ni tondu wa kiria wekirirwo thiini waku riu ithuĩ kiria twikirite ciana thiini wacio ri niki rugamira hau niho point rugamira hau no ugithie kwenda wikie kaugo nakio kimenyithia kia wonjoria tukerwo ngiye tukihagika ngoikia hau ni ndagika imwe tuikirie tucoke kaida atari kunene athuri ni ndona no murathie na mbere na kuigua na njigua ri nere matu tuikirie My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person.
So but I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno, we urajitarire na izwe oheanine wa title deed cia project cito. Kuri we moigithia wito, Doug Balance, nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Zitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshidishito. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotishia 50 by 100 Ithaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima na gwo ugiteri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona brotishi gutwarone o muthenya ware ashiriki girigana rimwe ta deposit ugetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe origi hura 0794767600 kana 0793767655. Nipiganie vita e Bwana, uniongoze kwenye hii safari. Nipiganie dhidi ya watesi wangu, niandalie meza mbele yao, nile na ninyo wakitazama. Uwatawanishe kama ulivyoahidi. Vita hii sio yangu, na ninajua utanipigania, maana nguvu zote ni zako Bwana. Dial *860*291# to get Nipiganie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ukauga Hanjenga munaongea ukweli cause mimi nimelelewa na mama waliachana na baba 24 years. Saa hii niko na vijana baba yao ni mlevi, jukumu ya kuangalia watoto hakuna. Mutumia rauga we areretwo nĩ nyina na nyina na ithe matigania mĩaka 24 na mithiru. Ahikare nake ahikare agicibika o kaundu-ini kau akauga atiriri na kuria ahikare nake uria wa muhikia ni mulevi. Baba yao ni mlevi, jukumu ya kuangalia watoto hakuna. Mimi mama ndiye nitafanya nini? Niko na kijana alitahiriwa Disemba na muthuriwe hatiri undu anyita muthuriwe hatiri undu jukumu aroya anyita ati arume haria neo magite ndugutiri arume na tukaigwa ta turarumo ukirwa ati ni njigua ari mo ukirwa ati riu ni athuri ariko tukaigwa ta twarumo
no uria kuri na atiriri urugarĩ urehagwo muciĩ nĩ tondũ kwĩna mwaki na ithe itiguo angĩkorwo mũndũrũme neuma harĩa kwambĩrĩria nyũmba ĩrĩa na ũrugarĩ angĩcoka gwe mwaki nyũmba ĩyo yothe thiaga ĩgwĩte arũme nĩo tũrarĩria haha twambagĩrĩria tũkauga atĩa gĩkarĩ nĩ kĩrĩthegethwo nĩ rũrĩndĩ karũrĩndĩ kara gakagia karũrĩndĩ nĩ kamũtĩ kara gacohagio harĩa gagathegetha gĩkakerĩa hakaigwo tũmaragara tũmũ mwaki ũgakana ũcio mwaki wakana ũtũraga ũhuhagĩrĩrio nĩ mũtumia naguo mwaki ũkĩhuhĩrĩrio nĩ mũtumia ũcio nĩguo reri naguo reri naguo mũthuri ti kuga atĩ tondũ mwaki nĩ akirie nĩ atigire gũkorwo eho nĩ tondũ mũthuri tũmũtaraga nĩwe rũkũ rũrĩa ruma na mwaki ũrĩa mũnene mũno ũguo mũthuri we amwenyewe angĩkorwo rũkũ rũrĩa rwa mwaki ũrĩa ndarĩ ho nake mũtumia no kũhurutĩra arahurutĩra mwaki ũrĩa no ũrĩhora hau no twageria kwĩra athuri atĩrĩrĩ gĩka na rũrĩndĩ ciarĩkia gwakia mwaki ũcio ti kuga atĩ wagĩrĩire kũhorio wagĩrĩire gũtwarithio na mbere andũ aya manyitanĩrĩire haha mũthuri niwe mũndũ ũrĩa ũtũragia gĩtĩo kĩnene mũno kĩa mũciĩ ũyũ ciana ikagĩa na mbica ya kuonaga atĩ nĩ kũrĩ baba ũikaraga ũũ rĩu taya matahikanĩtie taya mahikĩte makagĩa ciana na magacoka nyina magatigana ũmenye ũyũ nyina nĩ ũndũ wa marakara marĩa mamenanire na ithe athiĩ kũrĩa ona ndangĩenda kũigua ciana atĩ ici no ciarie kaũndũ kegie ũithe amenya ona magianire na ithe no nake mama nĩ abatie gũka haha tondũ nĩ mwana wa nyina ahorerie mwana wa nyina na kũmwĩra ndakaragie ũguo ciana ikĩiguaga nĩ tondũ nĩ akagiria ciĩhande kwao we nĩwe matiganire na ithe nĩ tondũ wa mbara ciao iria tũtangĩenda kwenjera acoka gũkũ mama nake abatie kũmenya kwĩna wĩra wakwa woka aingĩre gatagatĩ aririkanaga kwarĩria mwana wa nyina akamera atĩrĩ ũmenye nĩ twaciaranĩirwo na ciana ici ingĩkora tũkona thĩna nawe ciana ici rĩrĩa cirũgamĩte gũkũ mũciĩ ũyũ nĩguo wĩna mũnyaka nĩ tondũ mũciĩ watherema ciana nĩ icoka ikaũrũgamia na ikanyitĩrĩra maithe nĩ tondũ ũrĩa tugaga atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ no ciana cingĩaga kũrũgamio nĩ ũithe harĩa mũciĩ ũcio nĩ kũgũa ũgũaga na warĩkia kũgũa tũtiũrũ tũgacoka kuga mũciĩ tũkaũrũgamia tondũ ndũngĩrutia na thutha tugaga njũkĩ yanjagia nakĩ njũkĩ yambagia na igua ĩgĩcoka gwĩkĩra ũkĩ njũkĩ ndĩngĩũka yanjĩtie gwĩkĩra ũkĩ kĩroko kĩmwe tũkauga yanjagia na igua mũthuri wambe menye we nĩwe igua rĩrĩa inene mũno rĩa kwamba harĩa njũkĩ kona gwa gwĩkĩra ũkĩ harĩa rĩu igua rĩrĩa nĩrĩo rĩambaga rĩkaga nginya ona nyina akĩrekia matumbĩ tondũ matumbĩ marekagio nĩ ciana nĩ njũkĩ ĩrĩa nene ĩrekagia kamekĩra kũrĩa marima-inĩ marĩa maigua rĩrĩa rĩgwĩkĩtwo ũguo nĩ kuga atĩa mũthuri ambe igua rĩrĩa toguo njũkĩ yambaga na igua ĩgacoka nake mũtimia na nĩwe ũrĩrehe rũciaro one gwa gwĩkĩra matumbĩ ciana iria nacio icoke ikomererio na ũrugarĩ wa matumbĩ wa ũkĩ ũrĩa ũrĩ mathwo ũke ũigĩrĩrwo haha igũrũ nĩ njũkĩ na wagĩa harĩa itũrĩke ciana njega nacio ikahota kumagara o kũmatha rĩu haha hana ho tũrenda kwĩrĩra athuri nake mũthuri no wega onake aumagara tondũ ũmatho wa mũtumia maita maingĩ nĩ ũkinyaga mũciĩ ta ũcio wa njũkĩ ĩyo naguo ũmatho wa athuri nĩ wagaga gũkinya mũciĩ kaingĩ nĩ tondũ nĩ mariganagĩrwo nĩ kĩu tũrenda kũmera atĩrĩrĩ no mũtino mũnene mũno mũthuri nake gũkerũra kana kũingĩra kũngĩ na mbĩgĩga iria ima gwetha nĩ tondũ tũtigĩrĩire igua nĩ rĩambo nĩ rĩekĩrwo matumbĩ no narĩo imatho rĩa mũthuri ũrĩa nĩ akĩmenya gwake no kwagĩrĩire kwamba kũingĩra athiĩ igĩrĩre ũmatho ũrĩa getha tũngwo nĩ ciana ciambe cione ũithe ikenerere na imoinĩre nĩgetha kiugo kĩrĩa mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ ngũngũ iyo cia iyo ciumbaga burungo nĩgetha mwana akainagĩra baba witũ iye nĩ wacoka iye rĩu akamũinĩra iye ĩrĩa ĩkaũrwo mwana akanengerwo kamũrigo kauma na ithe kau kaingĩrio mũciĩ ũrĩa ũithe ũkehanda ũguo ciana igũtinda irorete thome baba arĩ ũkare na ti kũhũta ihũtie no nĩ yamenya baba okanire ũkaga na kĩndũ na nĩkĩo ndĩrera mũthuri nake emenyerere ndakae kũruta gacigi no mbere
ati ngomba kuingirira haha ni ambe inuke aneane umatho wake rauma naguo mucie kuria ciana imutunge na ikene akwa hari undu ngekwenda gucoka gwikale ni agwika thutha mucio gi urugari uria makirie haria na rurindi ruria urugari ucio ture igua riria riturie ciana no urugari wa kuingirirwo tondu ukithia ukaigirirwo iguru ria matumbe maria majukiria urugari uria ugatuma guturika na urugari uria niguo ndiaringithania na ka rurindi kara gakirio hara hegika koguo maundu macio manginyitanirwo ni andu njugire gutire mucio ngiakwo ni mundu umwe muthuri nowe urehera agatuma wira wake uriganire na agacoka kuigua gukiuria ati riu ni athuri ariko akauga ndu atimia matituheaga gitio ni mukia kuheo tondu riri ona inyue mutieheire koguo muthiri na ndari uguo ndi muthuri tondu no ndirakimenya kuria kuogomete ati na ni ndinoka haha kumahura ati nigetha ndimere ati ndire muthuri ndira kuga muthuri nake ni etikire kuririkana ati riri guciara ri to guciara ona ni guciara na gwika atia na kurera nigetha tondu ni gikundi kinene na kio gia athuri kiumite ningi athuri-ini gigathi gutweka endia ruhiu ati we aciarire guku no nderera ici athi akarere ingi atwika mwendia ruhiu kuria ciana itakamutua na itakamuciara uguo ona cio ndaracihe uithe ona kau athie ni tondu araingira no tuko na akauma no tuko meragwo maroraga miena yothe acio mathiaga uguo ciumbani icio meragwo maroraga look right look left agakira nigetha ndakae aroraga miena yothe agikira bara nigetha ingire kuria atuike mwendia ruhiu na tondu aingira kuu endia ruhiu ri gwake gutire na uithe tondu umire kuo tene na hwaĩ ndarokĩte na kĩndũ ũguo na ngũngũiyo cia iyo iria ngugaga ciana ikũmũinĩra hatiuma ningĩ okĩra kũrĩa athiĩ agĩũka handũ aingĩre gũkũ ningĩ okĩigĩrĩre ũmatho harĩa akerũra kana aingĩra kwene kũu nakuo atiga na kũu aingĩra rĩ ciana na itiuma kuo tondũ ciuma cukuru anengera na kĩrĩa kĩu athiĩ anyua njohi iria atigia anyua njohi na kanyama karakũgũrĩte ningĩ oka kuo tukũ tondũ ndarĩ ndai wa muone endia ningĩ rũhiũ ningĩ ciana ndarĩ ndai wa muone tondũ nacio ĩtithi awendia rũhiũ ciana itakamutua na ciana itakũmwenda na ningĩ acoka uma gwake akainũka kĩroko etuĩte arwarĩte mũno ona ndaraigua wega ndaramenyeka rĩkwa ona akegũithia hake gĩko nĩgetha oneke araire kĩ atĩ kũndũ mararĩ akĩngwetaga akiugaga nĩ ona tuma na Wachira wa Kĩboi harĩa bypass wa Kĩboi atũgũrĩire njohi harĩa twatindo harĩa hakaunda atũgũrĩire njohi na mũndũ ũcio tũtiramenya kũrĩa aruta mbeca anjambagie gwake aranjambia gwake no ni ndoĩ gwakwa ngumĩte thaa cigana ũguo athuri nao rĩ mehe itĩo ici atĩ nao maririkane atĩ ciana ici nĩcio mĩrebi ĩno ũrona ĩno ĩtaraigaka ĩno ĩtaraiga ciana na ĩtarahota gũcithomithia ĩrutĩte ũithe-inĩ nĩ tondũ maithe mateire kwao maithe mainũkaga makaingĩra kũndũ maithe mainũkaga kũndũ makarara magoka kĩroko makĩugithagia anga marahũrirwo hĩngo hwaĩ ndeto nyingĩ icio ciothe rĩ igatũma marere mũrebi marere mũndũ ũteũĩ na marere mũndũ ũtarĩ gwake ũguo mũtumia agatiganĩrio ũgagĩkoraga mũtumia irinda nĩ rĩmwe na mũno rĩkarũmwo ona tondũ wa harĩa rĩigagwo mbĩa nĩcioka na mbĩa nĩcio mũciĩ ũrĩ thĩna mbĩa igoka mũciĩ ũrĩ thĩna ikarũma irinda rĩrĩa mũtumia akawarĩkundĩka agagĩkĩndania ona mũtumia akĩndanĩtie nguo tondũ arĩrĩra ciana kana nĩ irinda rĩake kwamba kũmenyerera ũgakoraga ciana icokanĩrĩirio ciĩragwo atĩrĩ nĩ nyina haha inyuĩ mũririkanage nĩ ndamũrera Ngai no akamũteithia no mũkauma haha riko-inĩ ciugo irĩ na ruo no tondũ aracira ũguo rĩ nao athuri arĩa rĩ marĩ mũng'etho makiugaga atĩrĩrĩ Wachira wa Kĩboi harĩa watũiga bypass atũgũrĩire njohi akarema harĩa no niĩ nĩ ngwambĩte gũtigĩrĩra gwakwa nĩ kũrũngarũ ona ngĩnyua wako tuma na athuri tũkĩrathima rĩ niĩ nĩ ngwambĩte gũtigĩrĩra harĩa kuguo ndĩrakuga andũ memenya na mũthuri aririkane mbica ĩrĩa aronania ũmũthĩ nĩyo ya mũndũ wa rũciũ tuona gwaku gũkiunga mũromborombo thiĩte ũguo ona ndũramenya ũgĩthiĩ no ũgĩũka ũrorete ũguo nĩ mũndũ ndũngĩmũria kana mũndũ rũmemenye ũmũragia rĩu wewe mũndũ rũme Miss Jwangi harĩ kwanja ndĩroririe we ũrĩ mũndũ rũme sijui tondũ oĩ atĩrĩrĩ we nĩ mwanaume kĩu nĩ kĩa tĩoĩ ndarĩ ũndũ ũyũ ona we mwenyewe ndeũĩ agĩthiĩ na agĩũka na ũrĩa ageka na agĩrĩire gwĩkarĩ na agĩrĩire gũikararĩ nĩgetha tũgĩe njĩra ya kũmaherĩ mũthuri twambĩrĩrie hau acoke gwake arugĩrwo kahũa hwaĩ-inĩ to nginya anyue njohi anyue na andũ arĩa angĩ na arĩe na andũ arĩa angĩ arĩe irio cia hwaĩ-inĩ na mũtumia na ciana imuone agĩkoma tene na ciana imuone kĩroko agĩũkĩra tene
nigetha imenye muthuri ni akomaga na ni aragia nao buku icio tathomaga ni uri ati uri anogete ri etie mwathome orie haho cengirwo niki na haho gira raiti niki mariririe tundu tu ciana igeka ikagia kio gia guthoma nigetha iririkane ati ino baba ni aranjirire hwae na ino igia gwika baba mutiaria teithio nigetha akiruga mutumia ri nake muthuri akorwo methaine na twana araria na tuona tona mwakiagire thingira athuri aya o hau ukiri metha-ini amba ukirunge oho tona hau ri to anjiriria hau o hau ri ona ho to harunge mucii ni wekirugame athuri ni tukuga mbu muno ndariu ri na wathuri angi mariku maraingira othoni na ndironia kaundu gatai kega hindi thiete handu ni turaugire tuingiragie twana twatuhi mothoni-ini nigetha kahiga kaiguaga uria athuri mararia onako gatiraria nigakaruta uira wa rucia athuri mararia na kiarirwo gitithiaga othoni ti kiu kihikira gitathiaga othoni ni kihikira kinene kira kihikanĩtie kũu ti tũtũ nĩ tũhĩ tũnini ihĩire nene tarunie kũrĩa ngũranĩte rĩ kũrĩa kwa mbuya mbara ikonyore niĩ nĩ niĩ kĩhĩ kĩu nĩkĩo kĩrerwo kĩhĩ gĩtigathiĩ othoni ti gĩtigathiĩ nĩ gĩtigathiĩ kwĩyarĩrĩria kũu koguo nĩkĩo kĩrerwo gĩtigathiĩ ona ũkorwo hikanĩtio ũrĩa ũkĩhĩ kuo ũkerwo kĩhĩ gĩkĩ kĩnene onakĩo gĩtigoke othoni kwĩyarĩrĩria nĩ kĩarĩrĩrio nĩ ithe ũguo ona gaka ngũkuĩte gaikara nyũmba ona nĩ kega tondå nä gakwaria na baba å yå nä baba njiarä koguo na nä baba å yå twä nake nä ingä rä othoni athikä rä rie nä getha nacio njohi mbeca ici citagio na gå kå nä twä tagia cia njohi rä akona ikeneanwo å tanona karanja kwaragia rä na igagä cokio guoko akamenya ndå rä ago kanina ta hiti wanengerwo atä mwetia 5,000 tondå guo må ragä tia rä cokie mwe guoko kana igä rä mwana nake amenyithia atä rä rä ona njo yoka ä no ya othoni-inä rä nä cokagio guoko angĩ ũramanengera magekundĩkĩra makauga ici ndingĩkũnengera ngakũnengera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamoria mũthuri na nĩ kũnyuanĩra tũkũnyuanagĩra rĩ ndũnengera onakorwo nĩ igana ũtano ũyũ ũkĩrane mĩena ĩrĩ kana gaka nako tũigĩte haha ũthoni-inĩ na athuri mũcoke kũingĩrana tũhĩ nĩgetha tũigage ũira wa rekondi ya kĩongo nĩgetha nako kone nĩ kwaneanwo gĩkĩ nĩ gwacokio gĩkĩ kwario gĩkĩ twanjie gũtũthondeka ta rĩu arĩ na kĩara mĩkũ thaa ici majengo ũngĩkorwo tarĩ hakuhĩ ndatua mau kahä kau ona gå thiä kå banga må taratara wa å rä a å thoni å thiaga tiå na ndiä ndio gakerwo no tondå nyina nä aingatirwo nja atä nyina ndagakorwo kå tondå nä ma ndagå gä ikara hau athikä rä ria kä endio kahä nako kangä ingä rire kaigua gatinaingä ra na kara kahä tia kaingä ra må thuri rå nengerirwo indo iria tå kuga atä å tanogayanwo å rå me na niä nå me anengerwo 5,000 akaiga ciothe akauga ici ndingä kå nengerwo nake kerwo må thuri ndå nengere ningä kahä kara tå kå geragia kå ruta gucokanĩrio indo ihĩtũkane ũthoni-inĩ rĩ na kau gakonia atĩ wanyita rĩ ũrũmaga ũguo nĩ ta spike ũngĩrekia rĩu mathaa maitũ nĩ mathire mũno nĩ kũrĩkia ndĩrenda tũrĩkĩrie hau na tũkĩrĩkĩrie hau rĩ nĩ ngwenda kiumia gĩkĩ kĩngĩ tukorwo tukiarĩrĩria tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ na ndĩrenda tũcoke harĩa twĩrĩga gũkorwo tũrĩ he handũ twĩrĩga gũkorwo tũrĩ na nĩho tũkwanjĩrĩria haha matĩna nĩguo mũthuri ũyũ mũgĩkũyũ rĩ ambe emenye eha ĩtume harĩa he mwana tũke he kahĩ tũthiĩ he kĩhĩ nĩ tũrĩthi he mwanake kamatimũ wa nea tũrĩthi kuma aya weta kĩambi kĩogotho nake no mũthuri wa horio nake no nginagia o mũndũ amenye matĩna make nĩguo twacemania Nairobi ĩno na taũni ĩno na matũũra marĩa mangĩ rĩrĩa ndagwĩta kamatimũ ndũgakũnje ngundi ũnjere rĩu nĩ tũkũrũa rĩrĩa ndĩrĩkwĩra nawe ndagũthikangĩrĩria na mĩgendere yaku ndona ta wĩ kĩambi kĩogotho ndũkanjie nyingĩ kũũria cio ũmenye marũngo ma mũndũrũme nĩ marĩkũ tũrĩkĩria mũthuri tũkũrĩkĩria hau no njĩtĩkĩria tu sekondi ĩmwe njuge atĩ ndĩrenda kũhe atumia maũndũ matatũ tu tondũ mũtumia ũcio nĩ ũrĩa kĩũria kĩa goro mũno kĩngĩaga anja tondũ mũthuri no njohi aranyua we nawe mũtumia wĩyũria atĩrĩrĩ itemi rĩrĩa ũtemete nĩgetha mũthuri ũcio anyue njohi ĩyo ũguo rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ atumia matirĩ mamenya thiri number 1 anga wĩ mũtumia wa mũndũ wĩrute kwenda nyina mũndũrũme ũngĩenda nyina ĩkoragwo njĩra ĩmwe ya gũtonya ngoro-inĩ yake ũkagũraga shopping ũgatwarĩra nyina mũkaria na nyina mũkenda na nyina wa mũthuri waku kĩambĩrĩria gĩa mbara cia mĩciĩ nĩwe kũnyarara nyina wa mũthuri guo twĩ hamwe na mũthuri guo akamenya that's number 1 number 2 njenga atumia memenyerie kũmenyaga mũthuri rĩrĩa na mbia na rĩrĩa atarĩ
tondu athuri muona kirabu mundu uthia gukira gwa kure nyuo mwe na karega muinuke piu tondu gwake ndai na thayu so mutumia uyo ka gukaya murume no njohi no umane ati kuria mucie gutire na platform ya thayu tondu muthuri kuinuka akaga kuheo irio ri ni athuri ingi muno igwa mundu ekwa ni arenda kuria thie gakome tondu ndathie mucie ndi heo irio uguo menya hindi uraima muthuri irio hindi uranyara nyina wa muthuri waku we mwenyewe no we uretega maguru tondu muthuri ndakona time na ciana ici egutura bypass na kuria kungi akinyuaga njohi uguo mutumia agiuka kurira ati muthuri wakwa no njohi ni turore atiriri basics ya njohi ino ri kana pressure iria muthuri we nacio ciratuma akanywe ri niki gitumite hau ni atumia ndatigira kiuria nigetha mundu ndakone maguru arerenga wakiugaga ni nima kiuga ru guku tondu mai mathaki ko ndarakenio ni kiingo kiu na ndarakirathima wega ri tugakena ri turikie ngatho mwiroreri ndikimugeithie na ndikimwe welcome muno niturambiririe thukuru ya Gikuyu kuria turathomithia ciana na andu agima kwaria na kwandika Gikuyu na guthiomora Gikuyu giki namba yako ya thimu ni 0721479310 jitagwo Karanja wa Mwangi mwithira andu wa bale ya mururia TikTok Gikuyu Academy Facebook Gikuyu Academy na YouTube Gikuyu Academy. Well done. Ngatho. Well done. Turikie mu. Ngatho nyingi. Nitwakena nikutindania na gutwenda gututhikiriria ona gutuikaria. Ni jitagwo Wachira wa Kivoi na ndimo gathigia wa bale ya muthuri wa kale maina nyoneka Ruiru bypass. Ugithie TikTok kwandika Wachira wa Kivoi. Ugithie Facebook kwandika Wachira wa Kivoi. Ugithie YouTube koguo the wandike Wachira wa Kivoi no subscribe no like. Maundu mathio mothe ni magutana. Riu ninge nyoneka Ruiru bypass Monday and Tuesday. Kwa avici yako ekoragwo muthenya wa mwambiririo na wa keri. Hala wabici ya Ruiru no gikinya hau ndi ukiura thimu na thimu yo kweyo ni muiretu 0728 123 600 0728 123 600 wa muhurira ni ukwera haria ungenyona ri mathaa mariku Monday and Tuesday thae muingi wa Ngai witu. Asante ngatho nyingi muno ni ngwenda kumuria na gitio ni tuko tugithie Masakana no tugwithika muthuri ti councillor etagwo Githuku wa Muithore chairman wa mwaki wa kuria Mwemuto kiama mwaki wa kuria Mwemuto akendwara tugitware ndoigo muthuri uyu ni muthuri mumenyete mathiko ni tuko tukira andu mathiko maukome mari no turagithie na mbere na mehaririria kuria Njathaine kuria kundu gugwitwo Mwemuto so kuri Njeri kuri mundu gwitwo Waiharo kuri mundu gwitwo Njunge kuri mundu gwitwo Zedi kuri mundu gwitwo Wangari no nginya gĩtigĩtirĩrwo kiume kuria bururi wa ugeni gugwitwo UK niguo giuke koguo ni turathi na mbere na kuhoera family na athuri othe akiama mwaki wa Mwemuto asanti sana na yune wiro uria mwega muno murutite mutongoretio ni vice chair tugoka kunyitana koguo please karibuni sana tugoka kunyitana na muthikiriria nacio muranyitanagira nao nacio mutulanitie nao na pole sana ndu ogo kwahanite ni ngatho nyingi muno mwirori witu ni njui andu ingi maroria kiria giatuma tuingirire arume uguo tondu riria kwaga withe na riria mundurume ahurwo hau niho muthungu okire kasira kau niko muthungu okire agereire kiamba kiuga agitia magoti metagwo hard tax no na Gikuyu ni marikori tori kangi kanena nene akianjia gwitia magoti kumanagia na hau au gwituika muthuri riu agaikorwo na mutumia omwe kumanagia na hau muthuri we kuagira ruhio muthuri we kuagira mwana kwaku a migwe mwana kwako na itimo ngo cikeigirirwo makombe iguru kumanagia na hau niho Mugikuyu maundu make manjirie guthirira kuninwo kindu gigwitwo withe no cio no nginyagia twariririe nginya we mwendia ruhio uyu uhoro ucio ukunyite ki tagwo Njengaboi mutindie thayo mongerore magukumia na Jehova Ngai amurathime twacemania haha muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya Kiririmbi tukiandiriria ciegie uthii wa nambere wa bururi uyu na uteti wa bururi uyu
twakorwo na mheshimiwa Faith Gitau twakorwo nake niwe mami mwega wa kuria Nyandarua ningi twakorwo na maitoito ugwitwo Mubingaru nake akoretwo ohirire maundu maya muno mage siasa kwa ihinda inene tumanie sande thiini wa tabarira ya kidedebe mutindie thayo nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware mwena uri ungi wa studio muthuriti Njoroge niwe wikuo ndakana mundu gwitwo Njenga ni ule mwagitariria asante na ndongi ni mamenya kiki tuma kwiro itithia gothoni ono tureciria nitwakena muno na thuri cio mukoragwo no Karanja wa Mwangi na muthuri gwitwo Wachira wa Kiboi na ndiramenya ni guthia gitumenyithagia mweri 15 wenari tugucemania nake ni egututariria ni ati arenda rugendo fulani sasa sige na weekend njega Kenya bedole mwirori kuria mashinani Kenya beguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithano na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji county cia Murang'a na Naikuru ni imwe cia county iria guku bururi-ini cihatiriirio ni murimo wa TB uhoro ria tumukite oriri kuri na wongerereku wa kugwatanio kwa murimo uyu county-ini itiganite umuthi ari muthi wa gukungwira bara ya murimo uyu atongoria na anyitite mi matiganite macemanitie tauni-ini ya Eldoret county-ini ya Uasin Gishu gukungwira muthi uyu John Wanyama ni mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio na ari na uhoro ucio makiria na tugithie kugene ati thirikari ya county ya Kirinyaga yugite ati kwajia gutaha migunda ya county iria komboritio aikari matiganite na matirehaga mbeca cia gukombora thirikari ya county no inekaheana thikũ 30 kuri ariothe matarehaga meke uguo kana county no yukie migunda no iria ni makiria ma broti 7,000. So in the county government of Kirinyaga, the Department of Lands is owing the county in terms of revenue over 200 million shillings, and these monies are spread to the owners of plots and land who have not paid their land rates and rents. Is to encourage and request all the defaulters in Kirinyaga County to come forward and pay up their plots so that their land rates and the ground rents, so that the county can have enough money to give service. Let us not have a push and pull. Kirinyaga people need services, and those services cannot be done if we do not follow the law and collect our rent. And let us leave na tugakucunga muhera ni ndo korwo mugambo ucio hino igwa ringi wina gathina kidogo no niga guthondekwo ni ndo wa mohoro maitu mokite arimi na ahuri biashara a mira marenda mbunge ihitukie watho wa kweheria mira gikiro-ini kia dawa cia kurevia na ndogogio makira na ndikia mohoro maugite ati gukuruhania mira na dawa cia kurevia ni gutikite kiremithia kinene hari kugacirithia urimi na wendio ya mira na oho ni mokire ruhonge cia kana ruhonge rwa kuramata dawa cia kurevia rwa nakada ni kwandikithia mira ta dawa cia kurevia. Wakati watu wetu wanaenda kule insi za nje kutafuta soko, kuna ile document mnaitiswa. Lakini maajabu ni kwamba hata serikali wanasema kama serikali yenu inatambua hii miraa ni drug, sisi tutakubaliaje hii kitu ni halali? Kwa hivyo miraa sinda yake si soko. Hiyo mahali miraa iliingizwa kama drug imeaffect sisi kama wakulima wa miraa na wanabiashara kukosa soko insi za nje. Ukiangalia kama wale walisema miraa ni drugs, wakati tulifanya research ilifanywa Nairobi, kulisemekana miraa si drugs, haina madhara yote kwa mwanadamu, lakini watu wanakanda walisema ya kwamba ni wabunge watarudi bunge waende watoe hiyo kifungu liweko katika kuorodhesha miraa kwa drugs iweze kutoka, na wao pia watarekebisha hiyo maneno. Sasa tunaomba Ruto, kwa maana yeye ndio rais na ni mtu anatambua miraa na ni mtu anajua miraa ni nini na anajali watu wa miraa, tunamuomba tutabutie hiyo soko ili miraa yetu kama hii wakati wa mvua tunaenda kutupa sini ipate market, kama vile naona wanaenda kutabutia majani soko, wanatabutia kahawa, hata hii miraa yetu iende itafutiwe. Nocio niguo muthia wa mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithano mohoro maya na mangi na njira ndaya ukoma mukira wona cia handa thaa mugwanja na gakuria tunyitani hindi yo ritwa rakwa ni Njoroge wa Githiji tidia wega.
wegwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwa Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na 11,225. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Kopia, maisha rahisi. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Haisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na cia kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke.